ita riu Nacio mondo kwa ngũgwetha ndaumĩra mwĩka sa okay thengi ũkwĩra andũ atĩa wĩteithie ngomero no magerie munyaka hau ĩyo no mahota kwĩhotanĩra kanyamu thengi Jedida tugitigana Jedida mukamie kuria mwena wa wĩteithie ngũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio ro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania na thĩinĩ itanakũmenyithia ageni arĩa ndĩkĩrĩ nao na arĩa marĩkĩtie gũkinya no wega ngũririkania atĩ mbeca ta icio no ũgũciamũkĩra kahinda gatarĩ coho tũkĩinĩkĩria ithaa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ gũkorwo gĩkũnengereria mbeca ingĩ kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ ũrabatarania gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩ *317# ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra 500,000 o box ĩna mbeca nĩ *317# kĩra gatagatĩ ga ciringi 70 to 1000 na ũgũcagũra box ĩmwe harĩ ithano o box ĩna mbeca no ĩhotanĩre nginya 500,000 tamerithĩtie ngwĩraga ndarĩ atiga kũhanda thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwega ndĩna mheshimiwa wa gũkũ Nairobi etagwo mheshimiwa Mwaniki Kwenya rĩu ũyũ nĩ wa ũthamaraga gũkũ angiuga tũtikwarie rĩu no twambĩrĩrie gũtegera magoti-inĩ atũhingĩre rĩera kidogo na twĩna mũtongoria gwĩtwo Nicholas Munyua nĩ wa kuma kũrĩa city ĩrĩa ĩngĩ ya Nyaikuru na tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake nĩ tondũ no mũthero maũndũ megiĩ ũteti na maũndũ ma ũtongoria na tũramũrĩka marĩa marathiĩ na mbere na marĩa mathiĩte na mbere so far tũngĩgakinya haha twagĩkinya nĩ karũgendo andũ marecirĩtie gũkorwo karaihu mũno makĩria no nĩ karakuhĩhire mũno karibuni sana Asante. na ndĩkĩrĩ hau nyambe ngũre mwaro gwĩthera kamera 3 ũkĩgeithia mwĩroreri tũmenye Nairobi gũikarĩte atĩa Thengiũ mũno mwĩroreri na andũ othe mareroraga TV ya Kameme rũcinĩ rwega twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtũhe mweke ũyũ na njĩre andũ a Kenya ũguo twĩtwo andũ makĩora ũguo na makona thayũ bũrũri ũyũ no nginya ũthiĩ na mbere bũrũri ũyũ nĩ bũrũri Ngai endete no nginya kũgĩe na ũthii wa na mbere wa maũndũ tondũ ti ũndũ ũngĩrũgama thengiũ nĩ twĩ tayari maina kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩteithia andũ aitũ very important thengiũ mũno rĩu hĩndĩ ũkuga andũ makĩriora ũguo na gwĩragwo atĩ anga mũndũ wekĩrĩte kĩratũ nĩ ũmenyaga harĩa kĩramũhinyara ũrauga atĩa njuge ũndũ wothe rĩ wĩkĩkaga na gĩtũmi kũrĩa mendete Ngai ũguo nĩ kũingĩra andũ arĩa othe mangĩigua ngoro ciao cinamĩte ũndũ wothe wĩkaga na gĩtũmi na no wage kũmenya gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo ũrekĩka no in time ni mũndũ nĩ ahoka kũmenya ũndũ fulani wa hapenire tondũ wakena ona ndamenya kwa andũ aingĩ mena feelings tofauti no ingĩenda kũmera atĩ nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe tondũ mĩaka ĩyo ĩrĩ thirikari itũ ĩkoretwo ho kũrĩ ũndũ mũndũ angiuga nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kũhe nafasi ya gũkorwo thĩinĩ wa thirikari ĩyo niĩ ũmũthĩ ona ingĩeherio gĩtĩ-inĩ no njĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ no anduire MCA wa town center the capital city ya bũrũri koguo no mũthĩ ingĩkorwo itarĩ korwo ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩu no njĩre Ngai thengiũ tondũ kwarĩ na andũ aingĩ mũno mendaga gĩtĩ kĩu no matiakĩonire no niĩ nĩ waheire nafasi ngĩtungata mĩaka ĩyo ĩrĩ ndikuga nĩ kũndũ ndĩrathiĩ nĩ gũtungata ta rũtũkĩo mwanake mũnini no nĩ twĩbundithie kwĩraga Ngai nĩ thengiũ na nĩguo ngwenda kwĩra Kenyans na mũndũ wothe ũngĩigua ngoro yake inamĩte tondũ ndaigua kuga atĩ thabarĩ ĩrarĩ nene no nĩ ĩrakuhĩhire ona ĩ nguhĩ njĩre bamĩrĩ ĩyo ya rĩu ngiuga atĩa Honorable Rigathĩ Gachagua na bamĩrĩ yake ndĩmere macokerie Ngai ngatho na andũ othe mangĩigua ngoro ciao cinyirĩkĩte tondũ ti ũndũ wothe wĩkĩkaga andũ othe magakenerera na ti ũndũ wothe wĩkĩkaga andũ othe makarĩra kwĩ mũndũ ũrakena rĩrĩa ũngĩ ararĩra koguo njuge thank you to God kũmahe nafasi ya gũtungata bũrũri ũyũ for the 2 years nĩ tũgũka hau tũingĩre makĩria reke nyambe nengere mũthuri ti Nicholas Munyua kwĩrwo atĩ mũnene gũtirĩ na ũru mũtongoria no kwega nĩ kwega nĩ kũhoreru ndĩmwĩraga nĩ bũrũri wa bũthi tũtihũtaga mũno na Ikuru na nĩ yatuĩkire bedroom ya Nairobi andũ a Nairobi nĩ magĩũkire mũno rĩu na nĩ yatuĩkire city so tũtigĩthiĩte ũru tiga no maũndũ ma kĩũteti na rũhuho rwa ũteti gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwaga kũhuhũkania
ruhuho rwa teti rukoragwo ko hindi ciothe kiria turanagia ni ati rurorete mwena uriku no ta kuria iria-ini ungithii iria-ini kwi hindi tides cithikoragwo ci very high ringi igakorwo ci very low so riu huhukanio cia teti ungirora teti wa bururi wa Kenya iturite okuo gigeithie mwiroreri wa Kameme handu hothe aruma na ndikimere tukire oro uguo ni tondu muihuro wa rui nduturaga na ni rurekagwo rimwe riria rwaihura muno tukamba kurwirorera ona ukiendaga gukira ngari ukweria ukamba ukareka ruhorere nigetha ucoke kumenya uri kirari kaundu kau turonire kahiuka no kaundu karakiandika history ya bururi uyu twi at a very defining moment ta bururi tondu ni hindi tura overstretch constitution 2010 to the very limit gwi kundu kumwe tutarageretie gukinya for the last ngwiciria ni 14 or so years no riu ni turathie tugeretie ati kindu tariu letters ici ikoragwo constitution ini ri when we talk of kuigata mundu ofici na katiba ri ku ni kuga atia deputy governor ri toria turonire wa Githii ri angiingatwo na katiba atia ni undu ungihoteka na katiba deputy president ri angiingatwo atia na katiba ni undu ungihoteka no kiuria kinene ingiuria ni atiriri hihi oro uguo kurahotekire kuingata deputy president no kuhoteke oro uguo kuingata president wa bururi tondu ona macio no mandiko makiri katiba-ini so macio no maundu tungikiyuria na makiria muno tuge atiriri bururi uyu waruirwo na thakame na nindironire hihi miario ikihiuka uguo tukenda gugicenjia history tugakiuga to region imwe yakiruire wiyathi wa bururi uyu na no wega tondu wiyathi waruirwo ni itaro nyingi no kiuria ni atiriri o andu ni manyitire itemi tukiuma kuruira wiyathi turoka kuruira wiyathi wa keri uria turetaga second liberation nigetha ona tugie na mitambo teno iri tuheaga kanya ga kwaria tondu tene mundu agiukaga mitambo-ini ino ugakora wi mweterere haha thi ugagitwarwo nyumba ciari haha cietagwo torture chambers so iyo no history yukite yandikite so ona riu turathie twandikite yo history so turorete kiwango gia kuga atiriri ihinda ria kurugamaga iguru ria ngari ukonia andu ciara ukamera inyue ni tumugwikona ni mwaga gwikona ni tukumwikona rirorete guthira ni tondu ni turicemanagia handu muri ikaraga mwicoba tugathikiririo magoti-ini na gukagia na decision very sober na bururi ukarugama o toguo ndokoro uguo thabari iyo yothe na ndona bururi urio muhoreru ona kana mugathe ni ara munini wa mutongoria ni arakiinukirio ni igoti no ndinona andu moete mathigi kuoguo andu ni gwenda kuga ni maragitiire itua ri igoti kuoguo oguo ndirauga hangigakinya ati onawe munene wa bururi hari undu ungikuhutia gutuike andu nao no mauga tugere gacira no kau ukiona cha mwenzako chanyorewa chako anza kutia maji. Thank you. No gamoro makini na ndacho no to goro tugithira mbere na kwariria muhesh no nyende ukuru ugi maybe woni wakuni rikuiguria maundu mamara kuri magitwarithio na mbere process no na muno makini muthenya umuthi niguo professor aukorwo agikitithio kuyukia giturwa kia deputy ni tondu thutha kwaguru wa Gachagua then siasa cio uracio na tura balance ya tiguru rigie Kindiki uyu ni Gachagua then the whole process. Number one ni de wafishine na kile tumeta god wafishine ni interest ya ndo kwa CBD kwa utiko no horo wa no umeteko kaneka gatia kwa tutukanete kabila ciothe na ngoririkanie maina riria deputy president Rigathi Gachagua arari thiini wa CBD ni ndamumire thutha kuria guothe athia to no wari thiini wa wabici iyo magithi macenjie tano ni ndiari ho makianjia ucio niguo horo wa ma ni ndiari ho makianjia na kuria maumire kuria maiguithani nio mekorwo mamarieri ndiari ho kuria mathire makihithania ni ndiari ho na ndikwenda kumenya no kiria ngigubatara nie
na kiria ngiatwaririe muno na kona ciaca cia bururi uguo gwatuika kwina mahukanio ni thiraga na ruo goka na rugathira ni ingenda twarie horo wa twika ciaca ri ni tureko twi loyo kuri andu aria matuthurire andu aria maumirire tene magithie guikia kura ri ni turama serve kana turama expectation ya mai nayo ni ingenda tuthi to that direction tondu ni ndina ward yakwa ni very complicated na ni very complex ni the largest ward in the whole country in terms of population, in terms of biacara iria cithiaga na mbere o muthenya nikuo kundu kuria MC othe mokaga thi o muthenya na ma MP matininaga wiki mataingite thiini wa ward yakwa nginya president onake tiga ngikorwo nja wa bururi ndaina wiki othe atongete thiini wa ward yakwa ni ward ile ina maundu maingi muno o ndigenda kwaria undu ungituma ona nokuo Gachagua araikirio nja na nokuo Kindiki ekwapicirwo koguo nie no nyende ukorwo ndi neutral tondu ni gukorwo na continuity ya bururi Bruce ndira urari horo igie kana ni tulivaga ku ndacirano iria twiranagira twambiririe ro hare tukwambiririe ro hare ha campaign Lucio maina kana tulivaga to fulfill the desires kana ciana iria twiranagira ucio ni gundu ni ungindura riu makiria tondu ngwiciria tutingithi thabari imwe tutaiguithanitie ndio yugaga guti andu eri mathia thabari imwe matambite kuiguithania uiguithania uria wari ho kianjiriria ri wahianaga atia number 2 tondu ndukorwo na uiguithania ungi guthondekwo muthi ri uguthi na njira iriku tondu uguo muthuri auga ati wona kene kienjo wajie kana wona rukuru ruria ruitara ruria ruriko ganja guthekerera rutoya ati rucio ni no rwaikio riko hau ni ho ingera turore muno tondu direction yo twathie ti njega he bururi tondu andu ni mekwenda guthikiririo na he undu down ne senators muno nio makutire Biblia muno ni makuetaga makauga ati ngohoro wa mutumia wa korirwo na agitharia na makiuga ati mwana muthuri uria watharagia ndekite ndareirwo he Jesu no makinya go vote mavotaga tofauti nie konini ndare hau ni ndingia votire no tondu ingambire kuyuria atiriri nie mwenyewe ndi mutheru handu hotheru hau no ingera kwa muno ngoro yakwa ni theru niguo ndwitua koguo ni hakwa ngwaria horo wa maundu maria mangindeithia tondu riu macio ni mangirite riu nie macio meigo wa ngingo yakwa koguo ndiko ndagwithambira handu itangihota gwitubira hata gutwaro ndata ukuonerwo na ndacagwo na andu a CBD mena expectation nyingi muno na ndina jukumu ya kuingira nginya wabici ucio guthurwo ucio kwapicwo na ndina jukumu ya kuingira wabici ya president tondu nie kiria ndirenda na kiria ndireciria muno umuthiri na maisho maingi muno ngoda twario thiini wa studio no ndina chokora cihuite thiini wa town na family street family cihuite thiini wa town ndina thoko ikoretwo ya marigiti na kuria kungi guothe andu makicaria ha kurutira wira ningira twario horo wa riri on tukiaria utetire ni turahota go fulfill the desires ya mwananchi ndetona ya marigiti no tukumihutia tondu amenya marigiti ni imwe ya indo iria ikoretwo actually irahutirio muno thiini wa ndeto na Gachagua no mbere nene muthuri ti munywa ndeto no we uramiyukia atia iguru rigie kuma aha tuthi aha ndeto no kuratuika atia gahena grade irarugiro ndu CBC ena turambia kuria tugoka nginya kepsea riu kuratuika ona kirathi gia grade nani itari rakwo ri ni irarugirwo okay process we urona turathi atia ino ni political process na gwitikia ciugo cia urengo senior council tondu mari among the framers of the current constitution na urengo ni augire atiriri this is not a jurisprudence process it is a political process ino ti process ya magoti ni process ya kiuteti na process ya kiuteti na ni nyendaga kuga atiriri what is politics politics is who has what where and when no we na kihari na ihinda ririku so hihi Gachagua waya gukorwo nduragirire gukorwo na kiria wina kio ihinda-ini riri kuragirirwo ni gukorwo kwina mundu ungi hihi waya gukorwo ni ihinda wahetwo gucoke gukorwo giti giki kiari kia mundu ungi ni ngwenda tucoke thutha hanini niria
Kibaki manyitanira na mundu wetagwo Raila Odinga nigetha mathondeke thirikari ya 2002 niyo yetagwo Kibaki tosha. Ni magire na kindu gietagwo MOU. Na MOU yao yari drafted in letters legal language. No riria Raila aingirire thirikari-ini prime minister na magikianjia gutwa aingirire minister hindi iyo acokire gutuika prime minister thutha wa post election minister wa public works ri Raila ni anjirie kuga atiriri ndinona part of my bargain in this government ya NARC na kuo murengo wa Kibaki ukianjia kuga atiriri ririkana iria twandikire nawe it was a gentleman's agreement. Ni uiguithano yo wa nie na Maina ati no twike no to nginya gentleman's ni ingi decide gutwika ingi decide yo iritwa gentleman na giko ingirita atia ingi decide gutwika mwega but in the event ingi decide gutwika muru ri hatire na avenue yo ri ongejika na Gachagua riria araingirire ri na thirikari ino ya Kenya Kwanza ri araingirire na kindu gitagwo truthful man. Truthful man ri ni kuga atiriri ni ndokire na kura 47%. Kuguo nani ni heo 47% shareholding thini wa thirikari ino iria tutakiwe nima kana niwe warehire 47% kana mundu gwetwo William Ruto niwe wathia gwethera kura gitaro gia Kenya. Kaundu kau no kaundu ona kogego kienda hihi gugichunguzwo muno. Kuguo turakinya ni anjia kuga atiriri nie mwene kirima na nie ndi mwene kirima ri ndugoke kirima utekugerera hari nie ona tukihoya ithui Christians tugaga atiriri ugithie hari baba ri niwe Ngai ri ugerere through Jesu Kristo. So ndikienda gutua atiriri arathie akiugaga atiriri nie Jesu Kristo wa kirima. Kuguo mundu wothe ukwenda kwaria na kirima ri oke agerere through nie tondu ni twamuheire 47% kura. No ngeyuria ngiringithania na hindi micuke ugire atiriri mundu wothe ukwenda kwaria na Mugikuyu ri arie na Uhuru Muigai wa Kenyatta. No ngeyuria atiriri maguta maria twetaga maguta tondu mundu ni aigitagiririo maguta ri either motongoria kana ona mohunjia ri maguta mari gathe wa Gachagua ri ni marakinyite ati mundu angienda guthie kwaria na kirima no nginya agerere through Gachagua. Ndirenda gukuonia haria haro yumite kiuria no tuge kana cha muthigi wa Mount Kenya ri kana wa Mugikuyu nigetha warie na keri no uturaga naguo no uturaga na kaundu kau ka ungienda kwaria na rurire rwa Mugikuyu ri ungiethau. Ndirona kabica karari kahuthu muno muini umwe arathie kuraunch rwimbo stadium Kiambu athie kuraunch stadium Kiambu ri oro inyue station yanyu irahura the retired president age celebrate 63 birthday yake ya 63 andu maraugiriria na kiwanja kiraihura actually ndirerwo tha icio na Kiambu ndio kana ngima county commissioner ni arahuriro transfer ni kuragiririo kindu gigitagwo kuraunch music ni irahingirwo ndiragiciria no njira ya gukihinga andu kanua no ndikiwe tukuhota gwika uguo kwa ihinda rigana atia. So uria ri ni mundu ura celebrate birthday ni ahurirwo thimu muingi ni waugiriria na wacokanirira wi muingi muno oro hau handu hatari haraihu ri unginake we mwene 47% ri ni athoma kanitha wa St James mena bunge aiganona. Ngeyuria atiriri muingi uria uma kuria tondu tukirio tauni imwe na okorwo Maina ni ukiri muciari wa Kiambu ni ukio Kiambu uria igana ndigwiciria he handu ngikinidi kuoya matatu kuma kona eno guthie ri yari no walk
tutigakiuge ati ni ta andu mari Kasarani ni maremirwo gukinya tauni kugo andu aria mari mwena uria wa raunchagirwo rwimbo ri no mangiahotire guka kwa mundu uyu mwene Kirima 47%. Kugo ni mangiaumire na moke meke atia mamukunguire ile ga paint bisha ya riri kweli we niwe urari gate ya Kirima na angikorwo ndurari gate ya Kirima na aria mwinao siasa-ini nao ni mwaumire nao kuria mwandikanire ri nigetha tuike running mate ri mangiuka makorore gukugutha gutiri undu kungika ri tondu siasa ni interest angikorwo hatiri kindu urongerera thani-ini yakwa ri wangijagirirwo gukweheria mheshimiwa ne egite-ini niyo uguo siasa ni interest ona ithuĩ rĩrĩa twaranire na Ikuru gĩtĩ kĩa governor ri ni ndaranire na mundu uria ndonire ni egutuma thurwo so ingĩrealize nduri kindu urongerera ri utuikaga liability kugo we wi Gachagua ri ndi president ndikiige meciria-ini ma Ruto ri riria wajia guthunguka ukiugaga Kirima ni giaku no arehire 47% na tumukumbage-ini mwe region wajia gutuika liability kunogia ngingo ta mugathi uria munogia ngingo kana he value urongerera angigakorwo wi liability ri ndikiagirirwo ngweherie gacoka ngauga atiriri abunge aya na senators aya ri no andu murarutithania na wira ungirora riria mavotaga bunge ri emotions ni ciari iguru muno nginya ngiyuria atiri kari ki mutongoria uyu ekite andu aya tondu nie ndire ndona yagikihura andu no ni maumire mena uru muingi muno na ni ngwenda gukwira he bica ihithite na andu no nginya mamione he bica ihithite ya handshake ati mundu ugwitwo Raila Odinga ni gucoka aracoka thirikari-ini na agae nuthu mugate take my word gite kia interior iragithe gitirangazetirwo Musalia Mudavadi niwe ogwika ati niwe okwamba kwaki no gite kiu mundu uri okuheo ni mundu wa ODM kugo by the time turathi gukinya half term ya thirikari ino ri ODM igukorwo thirikari-ini nuthu tondu ODM ni rongerera value kwi thirikari ino gukira we Gachagua rauga wija kiu nikio kiramu costire ndageria gupaint bica there is nothing personal it is about political interests yes wathikiria muthuri ti munyua ria muheci ri ni ara kabica gatiriri ati siasa andu matigathiage no tumumu wathuriro kema kiriko UDA kiama kia UD tukipirika taru argument ile kule tugithie na mbere uhoro wigie president Ruto hede ari deputy oka na gentleman yokuga kile agreement no ni okire na kiama giake precisely in future political kana siasa cia mugikuyu ni rona tego cenjia ni tondu uria kwagya na jikaikanio cia Gachagua o ati twi hamwe no mundu ni oke ni ikarage nyumba yake ugo ni goru kuri kuringana na uria riu hae hakinya ndigwiciria he mundu getikira guthii into any coalition atai na ngari yake ngwiciria coalition ni tondu kuringana na uria tukoretwo tukana history ya bururi uyu gutire kiama ikarugama thiini wa general election igika ikoragwo coalition throughout na tariu ona ria kwa na ithurano cia UDA ni hakwa ndambia tuginya ndenda ku withdraw tondu ndamenya at the end of the day tuya ithurano 2027 na kiama kimwe na turi coalition na ngwiciria faith ya voter thaicio guo imani yake no nginya akorwo akimenya ndathie guthurana niki na niki ga benefit nakio tondu siasa ni interest mundu ura athurwo no arathurana no nginya maiga na agreement koguo ke ingenda kuga wikinya 2027 gukona a lot of shaking ndigwiciria ona mundu gwitwo Kindiki kithure Kindiki ni egutuma ati gukire ni kwata ukorwo na mugucanio muingi muno guo bwana Munyua arauga tondu andu aya a Azimio nao kana ODM as a party no nginya ko ekenda riu nayo kuko ekenda guko thiini wa thirikari muno no guo niguo kuri na ni makihetwo nginya slot ciao no korwo no maikingire thirikari-ini ri na mundu uria wai haria othe benefit ri tondu
ngwiciria andu interest ya mundu wothe yari kurutirwo wira na korwo no maingire thirikari-inĩ na andu marutirwo wira ni no njuge ni tuthi that direction tondu eke ngwire ithu tuthuritwo ri tutiga kwira andu story kana tukaga kumahe promises ithu tugakorwo na tag icurĩtio haha ngingo-inĩ yandĩkĩtwo maũndũ marĩa mothe wĩkĩire andũ so president onake no akorwo ũguo bwana Munyo arauga no ageria gũkorwo kĩbalance politics yake nĩ atĩa angĩhota kũrutĩra andũ wĩra the remaining 3 years tondũ 3 years ti mĩaka mĩingĩ na ti mĩnini no ũkorwo either ũthondeke gĩbaũ gĩa kũinũka kana gĩbaũ gĩa kuonania ndĩ wothe gũcoka thĩinĩ wa thirikari ona nĩ mĩaka mĩiganu ya kuonania ya kũruta wĩra tondũ ona mwako nĩ ũbangagwo ũgakorwo ndũronekana foundation ĩkĩanjia tukianjia gwaka mũndũ onaga wenja irima wakoroga wĩkĩra mahiga moka maku nĩkuo mothe so ngwĩciria ũyũ nĩyo level tũrĩ kĩrĩa kĩrakorwo tũtirĩ tũrakĩona na nĩ njũĩ mĩbango ya thirikari ĩkĩrĩ oho tondũ ndĩkĩrĩ o thirikari-inĩ ĩyo my hope na desire yakwa nĩ atĩ andũ aya magĩthiĩ gũikara thĩ ũhoro wa truthful man na ũhoro wa gũthiĩ kwaria na kanua nĩ wakinya mũthia gũtirĩ ona kĩama ona kĩmwe gĩgetĩkĩra kwĩrwo atĩ ninai nyũmba yanyu mũke twake ĩmwe twĩ hamwe mũndũ arĩthiaga hau na ngari yake ĩnjihũru ũkauga ĩno nĩyo ngari yakwa ĩna andũ aigana ũna ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna gĩkandĩkwo na gĩgakorwo wĩna power thĩinĩ wa kĩama kĩu gĩaku tukĩrora ũhoro wĩgiĩ siasa cia kĩrĩma tondũ no tũgũka Nairobi kidogo no rĩu nĩ gũkaga ndeto igakĩra iria iraire nĩguo gĩko yakiugaga nĩguo ici rĩu nĩ ciakĩra iria iraraire nĩguo tukĩrora ũhoro wĩgiĩ siasa cia kĩrĩma na mũno makĩria professor rĩu Kindiki rĩu nĩwe maitho ma William Ruto gũkorwo akĩgeria gũsolidify kũrĩa gũkorwo gũthũkanga nĩ tondũ agacagwo kweherio nĩ ũrona as things are right now ta Kindiki angĩũka kuga nĩ tũgĩe na kĩama gitũ nĩ tondũ wa 2027 ũndũ ũrĩa ndĩraiguĩte Kamau naho Gachagua nĩ arendaga ndigwĩciria ta rĩu gũkũ gwitũ Nairobi for example rĩ ndigwĩciria wĩ rungu rwa mũndũ no ũkorwo ũgĩciria ũhoro wa gũthondeka kĩama kĩngĩ Kindiki ndagakorwo ho thĩinĩ wa 2027 ballot. What do you mean? Eguo nĩguo kũrĩ 2027 gũgathondekwo coalition ĩngĩ ndirĩ mũnabii no nĩ njũĩ ũguo nĩguo gũgakorwo kũhiana tondũ nĩ ndĩraga kuona maco mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcokanĩria rũrĩrĩ ndirĩ ndĩramuona thaa ici atĩ ũngĩhota kuga kĩrĩma twathi mwena ũyũ mũndũ ũcio ndarĩ eyumĩria ndigwĩciria Kindiki kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ tondũ nĩ mũrata wakwa he is not a politician we nĩ administrator politics kũrĩ Kindiki ti mũndũ ũngĩhota wĩna maco cia kuga atĩ no ahote gũtinda politics na ngwĩciria hau nĩho president endaga mũndũ ũgĩkorwo rungu rwake marute wĩra na madeliver the promises iria mapromisirie andũ twĩna high expectation ta leaders atĩ tũgũkorwo tũcenjetie rĩtwa tondũ niĩ no njuge ũhoro wa ma ground ti kwega na ndikwenda kũhenania njuge atĩ nĩtwĩkĩte tu our best but no njuge no nyende na no ndĩrahoya Ngai mũno gwĩkinya 2025 2026 tuhe mwaka ũmwe tũgĩthiĩ gũkinya mwaka wa gĩthurano tũkorwo tuonetie andũ kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte nĩ njũĩ kwĩna mĩbango mĩingĩ mũno ĩbangĩtwo na kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩrwo yakuga tũigĩte mbeca cigana ũna nĩ twĩkĩte tondũ fulani rĩu andũ manji kuona in reality maũndũ macio twĩragwo nĩ mabangĩtwo na nĩ maigĩirwo mbeca rĩ rĩu andũ manji kũmona tondũ twaga gwĩka ũguo andũ aingĩ tũkainũka nĩ ũkanyitana aya mũthurĩti Mũnyua na tũngĩũka harĩ nyambe ngũririkania mwĩroreri no ũcangĩre na wĩikie mũhwa waku igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na ũrĩa ũrona maũndũ magĩthiĩ na mbere nĩ tondũ kwĩragwo kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira ũmũthĩ tũkoragwo twĩ kwĩ Valida Friday no nĩ twagĩcenjia kidogo nĩ tondũ toguo twoiga nĩ gũkaga ũndũ ũgakĩra ũrĩa ũkĩraire na marĩa maragĩũkire ira na non-sisi rũcinĩ tũrabangĩte ũrĩa tũkũrũthĩa ũmũthĩ
no nä atä må thä nä Friday na tå tinahota gå korwo tå kä rå thä a nä tondå rå rathä rwo kå rä KICC thaa inya kå ratuä ka gå tingä genda maruga merä tikä rä ndå ngå tå kiuga reke tå ngä gå korwo kä hotanä ra mbeca gä tå kä ra star 317 hash star 317 hash kira gatagata ya ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe hari ithano na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira mbeca box ina mbeca na no woe box ukorwo na ngiri 500 na kwitukira star 317 hash kira gatagata ya ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari ithano hatari undu tanganja wina kanya kega ga ukorwo kihotanira kimanjika kingi kinya ciringi ngiri 500 tukiinikirira ithaa riri ndagika ta 30 ciukite ni gukorwo gikunengereria mbeca na nigetha naguo muturire waku ugicenjie bona munyo tukimurika ndeto ino otoguo turaria hana muheshimiwa iguru rigie siasa cia kirima moving forward turatanya cigukorwo ihana atia tondu isi ni kwagia na miatuka ni kwagia na ngucanio ni tondu taruira a section ya andu Tharaka ni ndanire magi celebrate na warenge kuria mwena wa Nyeri ndironire mayuritwo ni mathuguta uguo giki ni kirima nikioneka nikiagia na miario iri Kindiki erona ena wiro hana atia wa gucokaniriria andu aya Kindiki ana ndari wira enaguo wa gucokaniriria andu aya tondu Kindiki no akuhura muhuri so Kindiki ndanoka muteti wa gukorwo ena ambition na ngiuge hari Ruto ta muteti congratulations to him tondu ndungihota gukorwo na mundu urenda a performage duties ciaku riria utariho no ni muteti ni aragaya bururi na regions koguo congratulations to Ruto tondu ni arahotire kweheria kindu gitagwo insubordination tondu nani korwo no ndathurirwo na Ikuru ndigwiciria no ngorwo na deputy governor riria itari kuo arahura musharica mwena ungi iyo ti tafadhali aya going forward Mugikuyu kana region ya Mugikuyu ri ni ndironete Ruto Githumu akiuga wira uyu wa opposition inyuti nyumu gukorwo naguo ni tukuhe andu angi na icio ti ciugo ciakwa icio ti ciugo ciakwa wira uyu wa opposition mwina guo inyu mutiagirirwo gukorwo naguo mwagirirwo ni guka thirikari-ini nigetha tuhe andu angi ngacinyitithania na ciugo ingi tondu ona nyonaga katiba iragwo section this read together with this ngacinyitithania na ciugo ingi ati inyue mutire na thina na Agikuyu toria ithuĩ twina thina na Agikuyu no ni hakinyaga handu tugatafautisha maundu tukamba gwetha thirikari mbere ni tondu thirikari ni tuteithagia ku deal na matatizo ciugo icio igiriri ungicinyitithania ri hihi ciri undu irauga ni ndikwenda kuga ciuna gurukomo kimenyia kamenya uguo ri tugoka hindi ingi tutanathie 2007 na kiocio urarora kuingira thirikari-ini ri wa karia karia twitaga karia itegugikuetari ni maugaga atiriri 41 against 1 tugacoka tukauma hau hen kindu gietagwo Pentagon yari na muheshimiwa His Excellency William Ruto mundu gwitwo Prime Minister current witagwo Musalia Mudavadi ni ari na muthuri wetagwo wa kuria Mombatha wetagwo ni nguririkana ritwa riake na ni ari na Nyaga na ni ari na Raila Odinga twi hamwe thaici hena Joho twina Musalia twina William Ruto Nyaga ni agikuire niwe tugugitua niwe Kindiki na twina Raila Amolo Odinga iyo ni Pentagon twi hamwe na niwe auga 41 against 1 gagiciria atiriri karugano gaka ga 41 against 1 ri na karugano gaka ka ni tukuhe wira wa opposition mundu ungiri na karugano gaka ka inyu mutire na thina na mundu uyu tore ithuĩ twina thina na mundu uyu ri turugano tu tutatu ungitu nyitithania ri tura point mwena umwe
ati he mundu riria thirikari-inĩ ri ni anogagia andu no hihi ri niwe wagiriire guikara nja nake uri uramurũagĩrĩra ri riria arageririe kumurũĩrĩra ri oro umwe wanyu ucio hihi watengerio guo atengerio ri arahurire ngari yake na tear gas na arauga ni urathukia biashara citu MCA wa Nairobi Central ni egutwira cia githukaga cigana ndigũkĩenda kuga hĩndĩ ĩyo ya maandamano agĩteta akiuga atĩrĩrĩ gũtithiĩte wega so mundu ũyũ ri riria arathongeirwo tondu makĩanjirie riria ari Kampala mathi kuona Museveni ri he maundu marecokera mathaka muno maina ngwire riria Raila mageithanirie na mundu ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta William Ruto acũthagĩrĩria harĩa annex gatirica-inĩ ũguo riria Raila marageithanirie na mundu ũgwĩtwo Ruto kũrĩa Uganda mena Museveni mena tũmuti ũguo twa kũrĩithia ng'ombe Gachagua eroragĩra TV-inĩ koguo no kaundu karecokera so ngakiuga atĩrĩrĩ na ndigũkĩenda kwaria ta mundu wĩna ũkabira he region no nginya yambe ikare nja wa thirikari so going forward ri ni twirane atĩrĩrĩ nĩ ma twĩ nja wa thirikari tugacoka atĩa thirikari na gũtikahũthĩke ũmwe wanyu wa kũmwĩra mũrĩene thirikari ĩno riria Moi decidire gũikia rũrĩrĩ rũmwe njarĩ actually after kufuta Mwai Kibaki vice president ri na akimutua minister of health na tuthome siasa ya Kenya tondu icokagira kaundu pattern no ro imwe ruriri rwa Mount Kenya rwathire nja no rwathie nja rutiathire rugikira ni rwanyitanire rukiuga riu tugwetha second liberation hindi yo ni riria githurano giekagwo raini iria nguhe niyo yacindaga iria ndaihu igakorwo niyo yahotwo getagwo Mlolongo in around 1988 so riu ri andu aya ni macoka thirikari-ini na karugano ga Pentagon kau gukwiraga wa 41 against 1 nawe hihi ucangagira 30% economy ya bururi ri tondu kirima thiini wa ciringi 100 rithukumagwo Kenya ciringi 30 ithukumagwo ni kirima ri na nikio rugano rwa one man one vote one shilling rurehaga mbara ri riu we kirima no waikio nja riu abothie kuria nja witikire wiheho-ini uthondeke mbathi ya gugoka nayo uge atiriri kura ciakwa ciothe ri ndacikia basket-ini ino ucoke wethe mundu umwe tondu ona uthoni wa Mugikuyu ri na he kaundu kugwetete kangenia muno ukiuga mukuru muraugaga mukuruthia kuruthia ri Mugikuyu ndekaga magongona meri muthenya umwe so muthi igongona rikiriria kithure Kindiki kuria KICC and congratulations to him so tucoke tugie na mundu witagwo gatekeeper kana uri onyitaga muthigi ati ona uthoni ugithia uguo ri tuthiaga turi aingi no gwakinya ni twiragwo atiriri ta ni tuthuge athuri mwena uria na mwena uyu tukiingire nyumba tuking'ung'uane nayo Mount Kenya igeye na atiriri muthigi mutinginyitirwo ni mundu wa region ingi no munyitiirwo ni mundu wa region yanyu so anyite kura cianyu cikare haha thutha wake acoke anyite muthigi mundu wothe ukwenda guka kirimari riu oke ori atiriri ni mukuhe athuri aiganona Gikuyu nakio kana region ya Mount Kenya gikiuga atiriri tathie mu negotiate no ria uria mukwirana ri niguo na ithuĩ tukuga nayo niyo siasa tikio mosh ndĩrenda tukĩmĩrĩka siasa ici horogie kĩndũ gĩtwo interest rĩa tukwari horogie siasa nĩ kĩndũ kĩmwe kĩapiaga na njĩra nene mũno makĩria na nĩ ndonire one of the accusations iria deputy arakorirwo akĩhũrwo nacio mũno makĩria nĩ gũkorwo atĩ nĩ Nairobi harĩa haku athie harĩa Marigiti kũndũ ngũrĩte thiminaji mũno na itũngũrũ na nyanya na gũkĩoneka te gũtetera andũ acio status ya Nairobi gũkũ ũnyitĩrĩire ihana atĩa gũkũ twĩ kabila mĩthemba yothe na gũtiaragia kũrĩa umĩte tiaragia rũrĩrĩ rwaku na ndũngaria na language ya gwaku ngwĩciria ona gũka gwake gũtirĩ na thĩna no nĩ kwarĩ gũcerere tondu agĩũka niĩ ndaikarĩte thĩ na governor Sakaja twaikara thĩ na ũtongoria wa Marigiti na tũkaiguithania kĩrĩa gĩatũma andũ acio merwo mathiĩ
kuria gwitagwo Kagudo Road na ti kuria meretwo mathi marwa ma mbere nyenda go clarify hau muno marwa ma mbere mari na thina maria mandikirwo andu a marigiti na ya twarĩtie that issue magicenjio na gũgĩtuĩka nĩ specific andu a wholesale na magũthiĩ kuria gwitagwo Kagudo Road koguo ona teti magĩũka kwarĩria ũhoro wa marigiti kana kwarĩria ũhoro wa Nairobi rĩ matiambire kũmenya fact ya taruni ngiaria taruni ndamumire thutha ni ndiendaga kwaria ũhoro wa marigiti tondũ nĩ ũndũ twarĩtie na governor tũkaũsolve we had a meeting ya kuma rũcinĩ nginya kĩndũ thaa 8 tukiaria ũhoro wa marigiti tukiaria ũhoro wa Kagudo Road na tukigĩa na resolution cia mathĩna macio mothe na tukiuga andũ arĩa me barabara maingĩre thĩinĩ kuria kwĩna space tarahũthĩrwo ta kũndũ gwĩtagwo Mũthurwa gũthondekwo wega andũ maingĩre thĩinĩ tukiaria na ũhoro wa social iria ciathondeketwo twatengete kana twa budget ni twekĩte milioni 100 nĩguo back city ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa CBD cianjie gũthondekwo andũ arĩa marũgama haya marigiti tondũ kwaria ũhoro wa mahaire cirarĩ hinganu biũ tutingĩenania tuge atĩ nĩ hega ona thaa ici no tũrageria gũthondeka na kwai na tũma issues tũingĩ gwakora town nĩ twĩkire congested biũ tondũ andũ no maraciarwo andũ no maroka Nairobi koguo hai na ka issue kau ka gũkorwo atĩ andũ harĩa barabara no maringwo nĩ ngari kana makorwo makĩona accident hau ũguo kana makorwo nginya ona wici na traffic koguo rĩrĩa deputy president ũyũ apicio tũkwanji kuga former tondũ rĩrĩa apicio tũiga former rĩrĩa deputy president Gathe Gachagua ũrĩa mũhagũre okire thĩinĩ wa itũra rĩakwa rĩa marigiti hakwa ta mũndũ wĩna mũrũgamo wa bũrũri mũgima ndagĩrĩirwo nĩ kwaria na lugha ya Mũgĩkũyũ tondũ rĩu gwitũ thĩinĩ wa CBD kwĩna andũ marenda kũigua language ciothe na maigue nĩkĩ ũrauga no wega njuge nĩ ekire wega nĩ gũka tondũ niĩ hakwa DMCA wa town ndĩrabatara ũtongoria ndĩrabatara president ndĩrabatara deputy president no ndĩrabatara mũno the governor tondũ governor nĩwe wĩna mandate ya thoko nĩ devolved program ya thoko no governor ũngĩbanga ona deputy president agĩũka auge ũrĩa othe kwenda kuga mũndũ wĩna final word nĩ governor tatũretĩrĩre mũheci tondũ hau no twĩrĩ tũkinyũkithie kidogo mwendaga atĩ na thoko ĩno ya marigiti kana nĩ yeherio completely kana nĩ kĩgatigwo hau you know nĩ plan ĩrĩkũ ĩkoragwo kuo igũrũ rĩgiĩ thoko ya marigiti gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ na ngwĩciria thirikari yarĩ kuo ya NMS ya thĩinĩ wa Nairobi na thirikari yarĩ kuo former government nĩ marĩ na mũbango wao na ũkĩrĩ ũhota no akĩlaunchirwo nĩ president wa gũthondeka railway city ĩra cover 410 acres thĩinĩ wa railway hau railway wonaga ĩkoragwo kũu guothe nginya Mũthurwa estate gũthiĩ ũguo nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa kanitha ya Neno ũguo kwĩna controversy area yothe ĩkoretwo na controversy tondũ ĩrenda gũthondekwo a city better well organized gũkĩra CBD gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno in terms of drainage population ĩrĩa city in the city city in the city so nyamũ ĩyo program ĩyo yarĩ ho na hau thoko ya marigiti ĩrĩ niho habangĩtwo niho hakorwo na kũnyitithania railway city na CBD koguo hau ũguo harĩ na mũbango ũcio no rĩu ũrĩa kũrĩ thaa ici na nĩguo mũrũgamo wakwa DMCA andũ a marigiti gũtirĩ kũndũ marathiĩ thoko ĩyo nĩ thoko ĩ thĩinĩ wa history thoko ĩyo nĩ thoko ĩkoretwo ĩgĩtũserve mĩaka yothe koguo kĩrĩa kũngĩkwo thaa ici nĩ ta nyũmba icio ciĩ hau ta hena kĩwanja cikoragwo hau ũguo nyingĩ mũno cia KPCU icio ona itihũthagĩrwo nĩ MT korwo mangĩenda barabara hau no nĩ meciria ũhoro mangĩgũra iwanja icio cia private tondũ hena iwanja hau kadhaa njigua cia forward cia KPCU icio nĩ magũre icio no thoko ya marigiti matigane nayo tondũ thoko ya marigiti nĩ thoko ĩna history nene mũno actually watu ngo tugĩka nĩ kũmaceria more space tondandũre Mũthurwa ĩnyitane na marigiti yakwo kĩndũ kĩega atĩ ona kũrĩa ũguo railway city oko marĩ na plan ya gwaka thoko matigane na ũhoro wa gwaka thoko ĩngĩ thĩinĩ wa railway city moke tũthondeke no itũ wega tondũ twĩna space nene mũno twĩna nginya mũgũnda governor arabuata wagũrĩtwo nĩ organization 5.4 acres wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩongererwo thĩinĩ wa marigiti wĩ hau thutha so niĩ kĩngĩenda kuga nĩ atĩ mũndũ wĩna rĩciria atĩ no anine marigiti program yothe kana department yothe ĩna rĩciria atĩ no anine marigiti
iyo ni suicide na iyo ni undu ni historical injustice ya andu aria makoretwo magithondeka thiini marigiti na ngwiciria president ni aritie horo wa muno wa thoko mana na thoko icio mana akoretwo akiaria horo wacio twina already thoko cianjitie thiini wa Nairobi eika kwathondekwo thoko 20 tondu ungirora horo wa ma ungiingira thiini wa town thaa 10 hwaini no realize watorenda kuga ati kwina thina mwingi muno wa andu handu mangirutira wira ungirora thiini wa estate ya ciekuo riu nowadays every building yakitwo matuka thie kahawa wendani thie kura pipeline thie kura guoge guothe andu ni metikite kuruta biashara koguo kira tungenda gwika muno thaa ici na marigiti ikario hau irute wira andu maingie thiini marute wira thiini wa marigiti tuingie thiini wa muthurwa ni project ciakwa ciothe iria ndina cio cia WDP World Development Project nditwete thiini wa muthurwa tumekire shade mahote kuruta biashara ciao tumekire mai mahote kuruta biashara ciao tumathondekere barabara mahote kuruta biashara ciao tondu nie kiingienda kuga ni atiriri ona andu magifiru andu tagikukira hurwo kana Mount Kenya rahurwo ri andu itu njuge ni andu akuhura biashara na kono tote go facilitate mahure biashara makome busy ndungiona mundu rumira barabara ati kunengena na nikio nie riria kwatuikia ati Gachagua ni ahagurwo kana uria wothe igoti atuire andu itu me busy makiruta biashara andu itu ni andu focused na hau niho ngwiciria muthuri arauga ati 41 against 1 na ndigwiciria no work in this country tondu ko he mundu muhoi ngai ni muikuyu oko he mundu muhuri biashara ni muikuyu oko he mundu focus na muturire wake na kwa ubangite from beginning oi rucio haria kenda gukorwo ari ni muikuyu ndikwenda kwaria horo wa muikuyu no njeri andu atiriri ni ndirona kindu ya utuma tugie na tension ndirona andu wa utuma tugie atiriri ni tugute focus itu we need to remain focused ona andu angi makiuga ati no manyitane matuhure kana mecirie undu tocio ri ithuĩ nĩ focus na kuruta wĩra na gwĩtĩkia Ngai final thegio mosh no wĩrore ũnyitĩrĩire na gĩturwa kĩrĩa wĩna kĩo andũ a Nairobi magĩkona ũru nĩ ũkorio nĩ ngorio na mũno makĩria rũrĩrĩ na tihinda rĩ ndĩkuo ndĩ MC angĩkorwo he ũndũ ingĩhota kũihũria rĩ ndigwĩciria gwĩ thoko ona ĩmwe ĩngĩoywo nĩ mũndũ kĩũmbe amba ũnyitĩrĩre mũthuri ti mũnyua tũke harĩ we na ngũkorwo nawe na ndeto no ya marigiti ni marigiti ni ndimi wega muno tana tuga mumerekia ku ni njira andu ndaruta wira wa biashara na haria ndathi ya kwenderia ndathi ya kugura thukuma ku na thiminaji na nyanya na itunguru ndagiria nginya kure gwetagwo Gikomba ndatwagira moro wa maitu na haria randi mai koguo space ekuo Nairobi muthuri ti Munyua turauga kana idea kuretwo twake city thiini wa city naguo andu a marigiti mehere ti idea ya muheshimiwa ni plan ile yari kuo we ni uruga matiguthie no idea yari atiriri gwakwo city uguo iyo aratwira uguo cio marigiti methenge hau mathengere city yako with the condition of the status yule maundu maikarite thini wa bururi wa Kenya is that a priority? Ti priority na tukibase na ati tugire mama boga mtu wa mkokoteni na mtu wa bodaboda na andu acio monekaga marigiti itondu ndungikimona Koinange street kwambata na rugongo ona kwire ndekete atiriri hindi yo ndirauga ndari na mkokoteni he andu ndahitukire ngicokithio ngiru no we street beyond Tomboya Avenue beyond Tomboya ndungiona mama boga mtu wa mkokoteni na ona boda githe tutio ni igiragio so if at all you are true to your words when you are campaigning reke andu acio maikare ni hari na master plan yathondeketwo ni Kidero ni wari the first governor wa kiria wa Nairobi na ni hari plan icokaga iracokaga igathondekwo ni NMS jeshi riria roete okay ni NVC jaga modern city no NVC jaga modern city ri itondu mathiaga makalift hi mabururi maria mangi kindu gitagwo hawkers kana thoko cia miariro ni undu real ona mabururi maria mangi ona studies iria ni ndaneka ngarora nginya mabururi mathiete na mbere muno hawking iri okuo koguo ri tutingihitha mitwe itu thi ya under the sand tuge ni tukuingata andu a muthurwa
Agikorwo ni city turenda ku organize ri ni twambe tu appreciate andu acio tu ku organize city mari okuo. Ndathire rimwe bururi wa kundu gwitagwo Guangzhou China. Guangzhou China cia kinya thinacara ri Kanjo ihingithagia biashara iria meini. Biashara iria meini ni kuga atiriri matuka maria mahinguraga me manene. Makahingithia thigari cia Kanjo. Ugacoka andu a miariro ri magatandika indo ciao. Ucio no example ndaheana. Ni kuri minister wa local government hindi ya thirikari ya Kibaki wa na guku gwa Kaya Bombo. Ni nguririkana ritwa riake wa kuire na mwaririkana mundirikanie. Ugite atiriri gwakinya 6 ri tu short streets tu tuonaga tunini githe hatire Karisa Maitha. Karisa Maitha, thank you, ni ritwa riu rikunjuraga. Karisa Maitha. Tu street tu tunini tu pathway ri. Gwakinya thinacara ri andu makarekia miariro yao kuo na inyuĩ huka mutigokage tauni muthenya na kaundu kau ni karutite wira. Ngenda kuga atia muthurwa ndiguthenga tondu icio ni families nyingi muno ciheaga andu irio kuo. Na muteti uri ongigeria kuhutia muthurwa ri arathaka na live waya tondu andu acio ni vote basket nene muno. So undu uria wiho ni atiriri muthurwa eyo ri no iri atongoria yao githe tigwo muheshimiwa ndina mano tuna marigiti na muthurwa ni marigiti na muthurwa cieri githe gutiri atongoria makoragwo kuo ni kuri aria mwaragia nao. So leadership ri ni tikire yarie na andu acio na onao ene ni mamuheaga solution maumite nayo mukera na atiriri ithu tukwenda thoko eno ikorwo organized yo gwende ndironete erekereirio muno ndiu kana ni muthurwo kana ni marigitie ka report ngatheti ni kundu kurari nginya stray dogs, stray pigs, kindu kiretagwo bea ngiona atiko hau yaranwo ngatheti ni tari njega muno ati garbage ndira collectwo. Ndigo kienda guthi icio tondu nie ndikiri wa muikari wa Nairobi. No na Isiri ndagereire handu ngiona githemba ta kiu. No ni tuge atiriri korwo services icio no citonye kuwega ri na andu acio ma organizewo wega ri ndigwiciria no magirie tuthondeke city within a city tondu o uguo mheshimiwa arauga ri na kuu thutha ri kwina ciaya ingi na thirikari no yakwae cia icio angikorwo SGR ni marekirire compulsory compensation all the way kuma haria Miritini nginya hahera okire cio Kimauri no migunda yokire kirihagwo uguo kuria SGR yagereire. Urenda ujire thirikari no yage mbeca cia compensate andu aya me ha muthurwa na marigiti. Furthermore, as he said mugikuyu augaga ati marigiti ne tene boga itana hoha uguo angikorwo thoko eno ikinyite nginya igathondeka thimo ri tondu yo kihana thimo ya mugikuyu ri urenda gwiciria ni thoko ya ihinda ririku handu hau haumaga nginya products cigoka guitwo hau cia mabururi mangi. Nyanya ni ciumaga all the way from Tanzania ugakora rori igita kiria hau ungirora andu aria direct and indirect employment ikirietitwo wetiga kurora ucio urendia tunyanya twake hau mundu uria wothe mwandike ni thoko yo mundu ucio gucoka umutware ko ningo hari mundu wa transport ni hari broker brokaga nyamu icio ni hari ucio urarira hau ni hari mundu uria thambagia kou ni hari mundu uria murimi urarima indo icio ugukora ungitara andu aria mandikitwo mundu umwe nigetha ige miariro yake haha no gukorwo akoragwo andikite andu angi 10 indirectly wira mawira macio ri ungimaingata haha ri wina plan iriku ya kumatwara handu hangi. So reke tutuike policies citu ri tucio orient towards guteithia andu not kuhura andu. Thank you. Tukupa gwikiria tugicoka tukurane ciuria igire ithatu siasa ici twina cio tondu cioka na ukavira ati turaingata mukavira nigetha tutige politics ya ukavira sigo tutiga twimo tribal kana tutari tribal na he bata kuona rucio siasa ici ri sigo tutiga na ukavira muingi kana kunina sirani na ukavira ici twina cio thaici okay
tukwamba guikeria itana kihoha cia kuria marigiti mboga na nigena tugicokire tuthie na mbere na ndiri tutirihe na waigua kihuni ngathengera kuu ni guthiaga Nairobi na nie kaenda ndahurwo ni mugoteni haha mbarue haria marigiti haria ondi akiumire ndio kana ithu tukuherera andu a thoko kani okay no agarake tobe tukire ngira tugicoka gukuhe mbeca kwithukira star 317 hash kira gatakata ka ciringi 79 ngiri imwe cagura box imwe ri 5 o box ina mbeca na no wihotanire nginya kimatika kia ngiri 500 hinya star 317 hash kira gatakata ka ciringi 79 ngiri imwe cagura box imwe tondu ri na 5 na o box ina mbeca ye na no wihotanire bia hau nginya ngiri 500 tukwamba guthumura kidogo na nigetha tugicokereria tuthi na mbere na ndereti no turamurika interest cia andu a Nairobi ni to twina MCA wa Nairobi gatagati inyu andu a Nairobi hoka twaririai ni mathina mariko mwena mwa MCA ni amuthikagiriria ni turacoka twathi kure Urerorera Kameme TV. Kiugo kia Ngai nĩ kĩo hinya witũ na tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatwĩkĩra maũndũ manene twĩna hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũgoca na nĩkĩo Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũgĩe na riri mwerũ wa Jehova. Apostle nĩ aragwĩta ũnyitanagĩre nake hĩndĩ ya church service thĩinĩ wa Kameme TV mũgayane kiugo kĩa Mwathani. Service ĩno ĩrĩgũkinyagĩra o kiumia thaa 4 nginya thaa 5 rũcinĩ. Nĩ tũcemanie haha Kameme TV tũigue maũndũ marĩa Jehova atũharĩrĩirie tũkĩreherwo nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Synagogue of Hope Church Kasarani. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV ino ni tafarira ya Kayu Ka Ruriri haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiũ maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayu Ka Ruriri ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya guku kabutini check kobokoboni check atiri utanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megie ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megie ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya thengi muno makĩria atu na mheshimiwa Mwaniki Kwenya ni MCA wa Nairobi gatagati ni utugaga CBD na aturi na muthuri wetu Nicholas Munyua ni mutharu maundu megie uteti na ni muteti uronake kuria na ikuru ngethie history yaku igithomwo wage kuigwa ritwa riakio menye mundu uramithoma ndamiui ake tugithie na mbere ndira tuirekererie ndereti eno na wina kanya ya gutwaririo ronayo tondu ngwirire mutu mwendore wa turang'undu o toria ngwiraga mugogo mwendore wa hingĩrĩria iriuko reke tugetirithanie twi hamwe ni tondu eri ni ega gukira umwe. Facebook ni Kameme TV Kenya, kuria gwa X ni Kameme TV Kenya, thini wa Facebook akwa ni Maina Kiumo umuthi no nsizi araruthira nyumba aya kamera mbeca tutukira star 117 hash ikira ta ciringi 70 muhotani witu egwitwo atia ikirekarire
Aletwa Ibrahim Mungai, namba yake rigitie na 483. Mungai. Hello. Kwerwo atia? Uturuka ho. Wi mwena uriko? Mwena wa Gatundu South. Nduri urakinya KICC munene? Asha. Na kai we ukara ciga no igwe ugwana ni inya. Niku ndorete. Ii ni ndukihike na riu kiri na ati box wa cugagura riko? Box ndacagura namba 3. Ukuigereire ki? Uigereire 450. Wahotana ki? Ndahotana 40k. Ngiri 40. We ukiri na indo kuma he 400. We bereta muhuko wa chati. Muno. We na Kindiki muhano. Ino muno riu. Thank you. Ewe to Mungai ni ahotana ciringi ngiri 40. Nikyo gwiraga o box ina besha no wihotane ngiri 500 no age ngiri 500 one ngiri 40 ucio uma hau kavere ngauma na ngiri 200 uguo niguo gugitarie ni ati o box ina besha na bado ni nete ni tondu mothe ni nie ndina mondo ciothe nginya riri kigera thainya ni nigukorwo gikunegereria besha icio ndira twinikirie ndereti ino na muthuriti munywa tugicokereria turorania thiini wa siasa ici twina cio ni ha igututiga tondu taru tukimuri kohoro ingi mundu gitwoga cagua no akiwa ni athire CBD na akiaria maundu mari akiaririe siasa cigututiga ngwicewe ne umwe na mwaro koguo nguthe mheshimiwa siasa ciratutiga twi more divided kana cigututiga twi united taruriri tondu onoko turatuika ni ukavira no nginya tobe twari horo wigie ruriri tondu wi hau we mheshimiwa na ukona kiria gatumirwo na giti kiu berenene ni tondu uraria ruthiomi ruru na no ko ringi ona tigiti wa UD ni sawa to ko ringi mari tigiti ingi no nete we how andu mara expect you protect andu the Nairobi yanagiria Kayo siasa ici iratutwara atia iratutwara ku nigugwetangirikia no ngwe kwenda kweta tiriri muthuri uyu andu auga uhoro wa uthie China Guangzhou nauga ati akorire gwakinya 6 duka ikahingo twina program yo thiini wa Nairobi na ngwiciria ngunyonderete uka Nairobi thaa 10 hawkers makao ni mahairwo rwa kuingira thiini wa thoko wa town na backstreet ciothe iria ciabangitwo ni kanitha maitha to in the progress ya gucithondeka backstreet ugithi backstreet thaa icio gwanto kire shade na program ono rathi na mbere koguo ni turathi to progress ete wega ta buru ta city no gituhe ndeto icio ni wega tuonie mwiroreri tondu tukumutwara imwe kwa imwe nginya KICC ici ni bisha cia uria mihango iragitwarithio na mbere kuria KICC kuri mundu gwitwo Professor Kindiki agukorwo agikihitithirio mathaa matari kunene mokite actually in like mathiite muno mathaa meri tu mathiite muno tugukorwo twithi kuria KICC na nigetha nake Kindiki anakorwo agikihitithio to kuyukia giturwa kia deputy president na no akiona andu no gwikinya marekinyia no akiona kufangirwo tuguka na rucini takorayo koyo thondeko aya tugithira mbere kumwero ni ukorwo ngiona maundu macio koguo nyambe kuna ngicokeria mwaro mheshimiwa njiri andu itu Nairobi ni turathi na mbere wega na twina mutongoria uthikagiriria tondu hindi yo ngicoka thutha kidogo ohoro wa marigiti ni undu progressive na ni undu ni process to gukorwo tugikiariria nginya gukorwo kuyagira na tukorwo tugitumisha ni governor tukina mishemanio iri riu na turarora maundu magirire ndikwenda kwari horo wa Nairobi muno njuge atiriri horo wa kirima kana horo wa ruriri rwa turaria thaa ici itari ndundure ndikoragwo na njomeo imwe undu uyu wa tufundithi kaundu kanene muno na wa tufundithi atiri no tunginya tuthia a team na ngwiciria undu ni ugutuma andu macokanirire andu a ruriri ni megucokanirira na mari aragia mugambo umwe tondu ni mona atiriri ndungihota kwaria wiika na niguo ndo ya ngiana kuria uguo mwena uria ungikorwo ni mundu wa ODM urahutirio thaa ici indo citu cingithukangitio Nairobi CBD gutigira ikarika na tuonete undu ucio ki happen no andu itu ni matuire itu atiriri ithuĩ tutikwari thaa ici indo ya kuria ni gakinya no riu ri njuge atiriri makaria kuringana mawira mako marutĩirwo nĩ kĩngiuga rĩ aikorwo deputy president urari ho nĩ agiririe turutirwo wĩra rĩ ũyũ woka rĩ eke tuone matunda makurutirwo wĩra na niĩ kĩngĩenda kuga mũno nĩ kwagĩrĩire no tete no ajitene mũno
no racokanĩria kĩrĩma no okire tene mũno tondũ niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ andũ aya paki ĩyo ya ũguo mathurirwo rĩ tũtiagĩrĩire kũmenya kĩrĩa maiguithanirie itũngĩrĩire kuona ndaraca cigĩthondekwo barabara cigĩthondekwo damu cigĩthondekwo maĩ makiuma kũrĩa guothe marĩ magathi mĩgũnda-inĩ itũ thitima ĩgĩkĩrwo kũrĩa gũtakinyĩte thitima thĩinĩ wa matũũra maitũ reke tuone atĩrĩrĩ between now na hĩndĩ ĩyo rĩ angĩkorwo kĩrĩa kĩragiragia twĩkĩrwo maũndũ macio no ũteti ũcio ũrarĩ kuo no wakinya mũthia rĩ arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ wa mũnene amwe ũyũ tũraria rĩ rĩu nĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ na haro thĩinĩ wa kĩrĩma na nĩtũkirĩte ithuĩ nĩtũrutĩrwo wĩra tuone matunda tondũ ngwĩciria kĩrĩa gĩatũma andũ mathimwo ũrĩa magakorwo magĩthiĩ hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ kũringana na wĩra ũrĩa magakorwo mekĩte atĩa marutĩirwo ũhoro wa Gachagua na Kindiki gũkorwo me hau niĩ personally ndĩ na benefit ndĩ nayo as a person na niĩ wĩra wakwa wa MCA no gũthiĩ na mbere tondũ niĩ mũndũ mũno ndĩrabatara nĩ gavana na ona mũndũ Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa ũrakama iria na endia cai wake na macani make na kahũa gake we gũkorwo ũrĩa wĩ ha igũrũ tũtiramata ithuĩ turenda thirikari ĩkorwo ĩgĩtũthikĩrĩria na ĩkorwo ĩgĩciria atĩrĩrĩ nĩ ciĩranĩro irĩkũ tweranĩire twĩrire mama mboga kĩ twĩrire boda rider kĩ twĩrire mũndũ wa mũgoteni kĩ macio nĩcio ciũria tũkwenda kwĩyũria na nĩ hau nĩho Mũgĩkũyũ arĩ rĩu Mũgĩkũyũ rĩu arorete afocusĩte na nĩkĩ kĩrakinya thĩinĩ wa mũhuko wakwa nĩkĩ ngĩruta wĩra wakwa ngũkorwo ngĩteithĩka nakĩo rĩu nĩ ũhoro wa twĩtithia ithuĩ tũkwamba kwĩhara kanitha-inĩ tondũ no nyende gũthaitha andũ aitũ mũno thirikari ĩno twamĩingĩririe hau na mahoya tondũ okorwo thirikari yaingĩrire na njĩra ona andũ makĩrigwo yakinya atĩa ĩtũngĩririkania ũrĩa president ũrĩa wĩho ũrĩa ahũrĩtwo na ũrĩa andũ ake matuĩkire frustrated niĩ kĩrĩa ingĩhoya mũndũ ũrĩa maugaga nĩ na thĩna nĩ mahota kũmweheria gũtigakorwo na ruo rũu rũngĩkorwo rumĩte hau rũkinyĩre Mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ ingĩhoya kĩrĩma kĩheo gĩtĩo na kĩrĩma mwena ũyũ wa kĩrĩma mori ũcio tũraria maũndũ marĩa twerirwo mahingio tondũ ithuĩ nĩtwarutire wĩra witũ ithuĩ nĩ kura nĩtwaikirie ithuĩ kura twaikirie harĩa twerirwo tũikie na twĩna thirikari tibata gũkorwo tu twĩna atĩ gũkorwo twĩna deputy kana president ithuĩ nĩtwarutire wĩra witũ nĩtũgĩe na benefit citũ ta kĩrĩma no bũrũri nĩũnyitithanio kĩrĩa ingĩhoya president na mena mũnini wake na arĩa othe me thĩinĩ wa cabinet ya macagũrĩtwo nĩ magerie bũrũri ũkorwo no ũhote kũnyitana wega andũ marutĩrwo wĩra ithuĩ ndigũcia ũndũ tũkĩaria kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũrongoreirie na mũtongoria tuonie njĩra nĩ tũgakinya kũrĩa twendaga gũgakinya mũthurĩti mũnyorera twinĩkĩrĩrie ndereti ĩno ũgĩtiri ha bũrũri ũyũ na bũrũri wa Mũgĩkũyũ ũgũkorwo ũhana atĩa moving forward tondũ mbara ĩrĩa yoka nĩ mbara ya ũkabira na yoka ya ũkabira twarumania oro ithuĩ tũgĩtanaga mũkabira nĩ tondũ mũndũ maybe nĩ aria ũkabira wa Ũgĩkũyũ then moving forward ũraona ũteti wa kĩrĩma to gũkorwo wĩikarĩte atĩa he kĩndũ twĩtaga rĩrĩ rĩrĩa ũreka scholarly works historical background tumĩte ha twĩ ha nĩgetha tu inform future Mũgĩkũyũ kũgayana rĩ kana kũgayanũka rĩ ti ũndũ mũgeni maithe maitũ na aguka rĩ Waiyaki wahinga makĩrũĩra uhuru rĩ Mũgĩkũyũ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mau na nĩ kwarĩ Ngati na ndagiririe uhuru ũkonekana ona Waiyaki athikwo Kibwezi mũtwororete thĩ bũrũri no wagĩire uhuru tukiuma hau Kenyatta mathiĩ Lancaster kwandĩka katiba magĩcoka gũkũ Kenya nĩ makorire Mũgĩkũyũ o agayanĩtĩkĩte no Kenyatta akĩmacokania na magĩthondeka kĩama gĩetagwo KANU gĩkĩnegotiate na KADU niho moyokĩire magĩthondeka thirikari tũgĩũka opposition politics rĩrĩa tweripiraga section 2A nĩgetha gũkorwo na ciama nyingĩ Mũgĩkũyũ rĩrĩa Ford yathondekirwo nĩ acokire akiuma agĩthiĩ agĩthondeka Ford ya Siri na agĩthondeka kĩama gĩetagwo Democratic Party kĩu no Gĩkũyũ twĩ hamwe no gĩtiagiririe tũka repeal section 2A na tũgĩe na ciama nyingĩ na tũgathura president umĩte kĩama kĩmwe gĩa icio ciagayanĩkĩte nĩwe mũgathetherĩte Mwai Kibaki arohurũka ũhoro tondũ nĩwe wagĩthondekire Narok tũke rĩu harĩa tũrĩ
no na tiga haria tuli tugioka riria turathondekire orange macungwa na yale orange na banana still no ukoraga no kuri gikuyu kiagayonukite kiari mwena uri ungi actually gomakie muno Uhuru hindi yo ari mwena wa no andu gikuyu gikihura banana no Uhuru we mwena wake wa no na no turokire na turagia utongoria he kiugo muheshimiwa kwenya agwetire na no nyende gukiandaraini mugikuyu ni muhoi Ngai baseline ona ndugathie maundu maingi ona nitugayanuke ta mai matheru no riria opportunity riuka tuoe moko maitu na iguru twire Ngai tuhe wisdom turinyitana gukira magego maya mekania so going forward ni kuga atiriri thaici nitukuonekana ta turia gayukanu muno wariganirwo hihi riria Kenyatta uyu muigai wa Kenyatta gwatwikire ni gutwarwo higi gwatwikire andu maumire kumira ta thuraku nitwanyitanire so mutikamakio ni mugikuyu kugayukana thaici kana kurwa o ene kwa ene riria marikara metherete ndire no karora nie ndire munabi ukarora voting pattern ya 2027 tondu ni magasend a very clear message no uge wao ugakorwo umanite na kwi Jehova uria wi iguru so mutikamake na mundu ndakaigwe ena wasi ati kirima ni giathira kirima ni kiagayanio riu ndiraigua ni kuri andu marauga ni kuri kirarorire east ni kuri kirarorire anga naku kirima ki intact na he kiria giatumire mugikuyu aigwo gatagati kairima icio warutia kiu kia Mount Kenya mutamburuko wa Nyandarua Karimatura na kia Ngongu na kiri Njahi icio nicio borders cia mugikuyu na citina thondekwo thaici cia thondekirwo kuma riria mugikuyu okire asetorire area koguo Ngai ni egutuhe mbugu njeru na tugithie 2027 tutigukorwo tugayanukite taria na kawe na mwiroreri kuhitũkira kamera ino tugitiria ngwenda kuga atiriri bururi uyu waruirwo na thakame na ndukurwo na thakame ringi ukurwo na ugi wa katiba na twina katiba njega muno for posterity constitution 2010 nituronire hinyere uria inaguo igotini tukiuge atiriri mundu uria gutuhoteria ri kana mundu uria kwaga gwika uria turauga ri tutigucoka githaka tondu maithe maitu marutire wira wa githaka magituthomithia tugucoka mafuku-ini macio mandikite constitution iyo to approach the bench tukimere atiriri tu interpretire katiba-ini ino no korwo we ndureka uria waugire ati ndoya kirikaniro rigiki nigetha protect constitution ri tugukuingata na constitution iyo tondu iyo ni ongo itu at the moment. Thank you. Nwega mwesh kamera ya uinekererie na wari na mwiroreri wa Kameme TV juge bururi wi sawa na ore jugire twanjirie thikari na mahoya tutikanoge twina mbere na kuhoera mutongoria wa bururi twina mbere kuhoera munini wake uria gukorwo ho na tuhoere CSs MPs governors senators na MCAs tuye na wisdom tondu wisdom ni guturirikania ni ria turirikanagia ati kwai na andu aingi muno twacindanaga nao na mationite wisdom ni kuririkana he promises twamikire andu na ni turabatara gucifulfill wisdom ni kuririkana ati hena Ngai wi matu-ini orarwa niki tureka na hinya ucio kana power yo hetwo hinda riu Ngai ucio niwe wambaragia mundu na akamurunda so anytime waigua ni kwenda ku divert kuma wendo-ini wa Ngai kana kiria Ngai akuhete wike ukaigua ukwenda wika maundu maku tondu self interest nicio ciatuma bururi uyu thuke ingenda kwaria tongoria othe ndimenya atiriri a time is coming na judgment ya Ngai irwo ukira judgment ya mundu ndimere na ndima one Ngai ucio kuhete nafasi yo thini wa wabici iyo no akurute anytime ndarabatara gutinda gicaria impeachment ndarabatara gutinda gicaria andu makie kura Ngai ucio no akuhorie any moment any time no uguruke na mundu agituika muguruki to kima wabici na no ukue tondu wona ugikua na aria matari gitini no magikuaga koguo let's respect God Ngai ucio atuire nafasi iyo na tu respect wananchi aria mokirire tene
magĩthiĩ gũtũthura icio citũ nĩ cia kahinda kanini. Mũndũ aririkane atĩ power nĩ ya kahinda kanini. Waririkana ũguo na waririkana atĩ nĩ Ngai ũkũhete nafasi ĩyo, tũtungatĩre andũ aya twĩna kwĩnyihia, tũtungatĩre andũ aya twĩna wĩigĩrĩrĩki, na tũmenye kĩrĩa gĩothe ũrĩa wothe ũreka ũmũthĩ thikũ nĩ nini ndigaru, nĩ less than 1,000 days, almost 1,000 days, tano tuge nĩ 3 years ndigaru rĩu. Tuge atĩrĩrĩ, we thiĩ na mbere na wĩka ũrĩa ũreka. No Kenyans, andũ a kĩrĩma na Kenyans yothe nĩ makororete na maitho meka atĩa. Koguo okorwo nĩ kwenda gũkorwo continue tĩrĩ ĩka ũrĩa ũgire nĩ ũgwĩka. Ũndũ ũcio ndaũnengera gwĩ president nginya MC ũrĩa mũnini mũno kũne kwa Jiru na kũrĩa kũrĩa gũtonyekanaga mamenye atĩ kahinda nĩ kanini na he Ngai wĩ matunyo ya ũrĩa ũreka. Thank you. Ngatho cia mwanya. Thank you. No wega mũno makiria hau nĩho tũkwamba gũkinyĩkĩra karia mbere na nĩgetha no tũgĩcokerie gũtire handũ tũrathiĩ. Ndĩrenda twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mũciĩ mũnene kana nyũmba ya mĩcemanio ya KICC na kũrĩa igongona rĩa kwĩhĩtithia Professor Kithure Kindiki rĩratabarĩrwo na nĩgetha akorwo agĩkĩhĩtithio mathaa-inĩ ma thaa kuma ngwĩciria kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 4 nĩguo gũkorwo agĩkĩhĩtithio. Koguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Nyairobi KICC. Ndĩretha mũndũ ũgwĩtwo Maũra wa Gunya, mũndũ ũgwĩtwo atĩa my director ũrĩa tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ nake kana tũkĩnyitana nake Maũra wa Gunya, ndĩramuona harĩa KICC nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia kũhana atĩa nĩkĩ gĩkĩbangĩtwo maũndũ maikarĩte atĩa. Maũra wa Gunya, kwĩrwo atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩa nĩkĩ gĩkĩmũtũharĩrĩirie kũu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana igongona rĩrĩ rĩrathiĩ atĩa? Thegio Maina wa Kĩhumo no toguo agĩkorwo kiuga nĩ atĩ tũkĩrokire kĩroko gĩa tene gũkũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũragĩtanya Professor Kithure Kindiki gũkorwo akĩhĩtithio gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ, ũkĩririkana igoti inene kana gĩikaro kĩa majaji atatũ igoti inene mũthenya wa ira nĩkĩrakorirwo gĩkĩeheria watho ũrĩa wakoretwo ũkĩrũgamia kwĩhĩtithio gwake nĩgetha akorwo akĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ harĩ cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ ũrĩa ũkĩhagũrĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akigeria gũkorwo agĩbingana kana kũregana na itua rĩa bunge ya bũrũri ũndũ ũmwe na bunge ya Senate gũkorwo ikĩmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Na ũguo mũthenya wa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra itua rĩu rĩa igoti inene mũthenya wa ira nĩguo kĩroko gĩkĩ Professor Kithure Kindiki ũrĩa ũgĩkoretwo agĩtungata ta minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ agĩtanyĩtwo gũkorwo akĩhĩtithio gũkũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Ũkĩririkana kũringana na watho thirikari nĩ yagĩkorirwo ĩkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ũrĩa ĩkĩendekithĩtio kĩwatho akĩrĩ nĩguo gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ wa kwĩhĩtithio kwa Professor Kithure Kindiki gũtuĩka minister wa ũgitĩri gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na kuma gĩturwa kĩrĩa kĩa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkĩririkana kũrũmĩrĩra itua rĩu rĩa igoti inene mũthenya wa ira thirikari ĩrakorirwo ĩgĩtacũka gũkorwo ĩkĩandĩkithia kana gũkorwo ĩkĩanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ta mũthenya wa gũkorwo gũkĩhĩtithio kwa Professor Kithure Kindiki, na ũndũ ũmwe ĩragĩkorwo kana president aragĩkorwo akĩhe mahinya ma ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũrĩ minister mũnene Musalia Mudavadi nĩgetha nake akorwo akĩanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ta thigũkũ nĩgetha gũkĩhe mweke a Kenya kuma ituri ciothe cia bũrũri gũkorwo magĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa KICC nĩgetha gũkorwo makĩnyitanĩra na igongona rĩrĩ rĩa kwĩhĩtithio na Professor Kithure Kindiki. Ũkĩririkana kĩwatho Professor Kithure Kindiki agĩbatiĩ gũkorwo akĩhĩtithio gatagatĩ-inĩ ka thaa 4 cia mĩaraho cia rũcinĩ rũrũ na mehĩtithia macio matigagĩkorwo agĩkĩria thaa 8 cia mĩaraho ya ũmũthĩ atakĩrĩ ararĩkia gũkorwo akĩhĩtithio. Na ndĩrenda nyambe ngũcorere mbica hanini ũrĩa gũkũ maũndũ mahana nyũmba-inĩ ĩno ya mĩcemanio ya KICC, na ũngĩona kũrĩa thĩinĩ tũkĩrĩ na mbica iragĩkuonia andũ nĩ makĩrĩkĩtie gwĩkinyia andũ mekinyirie mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene na nĩ magĩkoretwo arĩa mahotete gũkorwo makĩingĩra nyũmba-inĩ ĩno mahotete gũkorwo magĩkinyia na gũikara thĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Meharĩria no marathiĩ na mbere maabitha a thirikari arĩa magĩbatiĩ gũkorwo makĩtongoria mĩhang'o ĩno ya kwĩhĩtithio gwa Kindiki nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa KICC na mĩhang'o ĩno ĩragĩthiĩ na mbere akĩrĩ meharĩria-inĩ ma igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩririkana nginyagia kũrĩa nja wa nyũmba ĩno ya mĩcemanio ya KICC na raini kana andũ arĩa magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩarĩte raini nĩgetha makorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩkĩ ĩkĩrĩ ndaihu mũno tondũ ĩkiumĩte kuma mũrango-inĩ ũyũ wa KICC na ĩgagĩthiũrũrũka nginyagia nyũmba-inĩ ya county hall kana wabici cia governor wa county ya Nairobi ya county hall gũkũ Nairobi ĩgĩthiĩte ũguo kĩrĩa kĩonereria kĩa atĩ andũ nĩ makĩkoretwo makĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Ũkĩririkana ndũmĩrĩri ĩno ĩragĩkorirwo ĩkĩonererio kana itua rĩrĩ
rĩrĩa akorirwo akĩanĩrĩrwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa ira, na ũkĩringithania na namba andũ arĩa makoretwo magĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ, no kiuge andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo, ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona maabitha a borithi ũndũ ũmwe na maabitha a mbirarũ mathiĩte na mbere gũkorwo magĩthingatithia ũgitĩri gũkũ nja wa kĩharo gĩkĩ, ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, ũndũ ũmwe na nginyagia maabitha a wathani wa matũra nĩ aya ũrakĩona akĩrĩ kuma gĩkĩro kĩa macibũ, ũndũ ũmwe nginyagia ma county commissioner na anene a icigo nĩo magĩtagwo regional commissioners, othe nĩ makoretwo magĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ akĩrĩ meharĩrĩria-inĩ ma igongona rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩagiĩ gũkĩhĩtithio gwa Professor Kithure Kindiki nĩgetha gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Na nja wa kĩharo o gũtogwo rakĩigua inegene nĩ ngurubu ĩngĩ ya Kenya arĩa makĩhotete gũkorwo magĩkinya na njĩra nene mathaa-inĩ ma hau kĩroko. Nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Kenya arĩa makoretwo gũkorwo magĩkinya gũkũ mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene, na raini yuma ndaihu mũno twagĩkorwo tũkĩaranĩria na erĩ atatũ, na gĩkũmenyithia nĩ atĩ andũ arĩa makiumĩte kaunti ya Tharaka Nithi, ũkĩririkana nĩyo kaunti ya Professor Kithure Kindiki kũrĩa agĩciarĩirwo, magĩkoretwo magĩkinyĩtie na njĩra nene mũno, kuona aingĩ ao makinyire mathaa-inĩ marĩa ma kĩroko gĩa tene nĩgetha gũkorwo makinyita itemi rĩrĩ ya umwe wa gũkorwo akĩhĩtithio kuoya gĩturwa gĩa kerĩ kĩnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha gũkorwo agĩtuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ. Na ndĩrakĩenda twaranĩrie na erĩ atatũ arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao makorwo magĩtũmenyithia merĩ matatũ megiĩ kĩrĩa kĩamarehe gũkũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Unaweza ongea kwa Kiswahili? Kuja. Haya, anza na jina yako na utuambie umefika hapa Kikuyu ama Kiswahili yenye uko sawa? Kikuyu. Anza na jina yako, witagwo atia, utwire umite ku na kinyirie guku mathaa cigana na matanya maku nĩ marĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩregerera kũhĩtithio gwa Professor Kindiki gũtuĩka deputy president? Njĩtagwo Nancy Nyambura. Waina Kĩhumo ũcio no ũmwe wa arĩa megũkiugĩte marakĩenda kamweke ga gũkĩaria, no ndakĩmũigĩra kamero agĩkorwo akĩigua guoya na agĩkorwo akĩremwo nĩ gũkorwo akĩyaria na gũkorwo akiuga mere matatũ. Ke tugerie kwaria na ũngĩ haha ũgĩtũmenyithie rĩtwa rĩaku na wĩkinyirie gũkũ thaa cigana na ũratanya kĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Njĩtagwo Kamau, nyumĩte mwena wa Dandora. Nĩ hĩndĩ ndakinya tũkagwo na deputy president Kindiki akĩhĩtithio ta deputy na tigũkena. Ũngiuga nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ndũrĩ mũkeno mũthenya wa ũmũthĩ Kindiki akĩhĩtithio kuoya gĩturwa gĩkĩ kĩa Rigathĩ Gachagua? No, ĩtagwo kũhutia mũrĩma wa Kenya, ĩtagwo kuguza mũrĩma, waliguza vibaya. Nao ma MP hao nikosea walikosea. Hapa tumekuja juu ya pesa. Sisi ndio kulipwa, tunalipwa lakini hatujafurahia. Umelipwa na nani kuja hapa? Ni kazi tu ya kawaida tu. Yes. Asante. Na Kĩhumo reke tukĩgerie kwaranĩria na angĩ erĩ atatũ tũkĩmenye hihi nao kĩrĩa kĩmarehire gũkũ. Ũcio no akĩigua akĩrehirwo nĩ kĩrĩa aragĩkorwo akĩona mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ũndũ mwega tondũ onake agĩũka kũiria mũthenya agĩkorwo ũguo nĩguo akĩonire njĩra hũthũ. Tũgerie kwaria na aya maikarĩte thĩ haha tũkĩiguĩkaga nao nĩ megũgĩtwĩra merĩ matatũ hihi matwĩre makinyirie kĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Pengine habari yako asubuhi ya leo? Haya, ucio nake nĩ agĩkorwo akĩigua guo yake. Tũgerie kwaria na ũngĩ tũkĩrore gũkorwo kana megũkorwo na hinya wa gũkorwo magĩtwarĩria. Pengine habari yako asubuhi mama? Haya, Kĩhumo arĩa tũkĩrĩ nao haha ũmũthĩ anga nĩ maragĩtigĩra gũkorwo makĩaria na kamero gaka, no tũgakiuga ti ũhoro. Gĩkũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũguo ũragĩkorwo ũkĩona maũndũ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩharĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maabitha a ũrangĩri a thirikari mathiĩte na mbere gũkorwo mahĩte hema yao gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe nĩ ĩgũthiĩ na mbere ũrĩa gũkĩagĩrĩire na ũrĩa gũgĩbangĩtwo. Ndĩrenda tũkĩaranĩria mũthuri haha tũmenyithie hihi nake kĩrĩa kĩmũrehire gũkũ. Pengine unaweza anza na jina lako na utuambie ulifika hapa saa ngapi? Okay, kwa jina mimi naitwa David Atoli. Nilifika hapa mwendo wa saa 1 kukuja kushuhudiwa kwa kuapishwa kwa makamu wa rais mpya. Umefurahia asubuhi ya leo? Nimefurahia, hata watu ni wengi. Tumefurahia. Hatuna shida. Na nini imefanya umefurahia kuapishwa kwa Professor Kindiki kuwa naibu wa rais na kuchukua nafasi aliyekuwa naibu wa rais Rigathĩ Gachagua? Okay, kulingana na vile makamu wa rais alikuweko, tumeona matendo yake na tumeona vile ameendesha nchi
ambapo alikuwa mtu wa kugawanyisha watu. Nataka wakati bunge la kitaifa lilimtoa, hata senate lilimtoa, na tuko tayari mwenye ataletwa afanyie wananchi kazi, kwa sababu makamu wa rais ni national figure, si mtu wa upande mmoja, ni mtu wa Kenya nzima. Yeah. Na pengine anaenda kuapishwa ndio akuwe naibu wa rais. Alikuwa waziri wa usalama wa ndani hapa nchini, na tumeona vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika hapa, maafisa wa polisi wakishika watu na njia ya kihorera, na wengine mpaka wakifanya vitendo za kuua wa Kenya. Pengine unatarajia mambo yatabadilika akiapishwa kuwa naibu wa rais? Okay, unajua katika kazi yoyote kuna changamoto. Kama tulikuwa na shida kidogo wakati alikuwa waziri wa interior, pengine hii itakuwa tofauti, na hata tumeona hata wenye walikuweko kuna shida kidogo, hata ule mwenye alikuwa wakati wa Kenyatta tulikuwa na shida. So I hope Kindiki yako sawa na atafanya kazi kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Yeah. Unatarajia kufanya nini tofauti na aliyekuwa hapo Rigathi Gachagua? Ile kitu ningesema, Kindiki akichukua nafasi, yeye si makamu wa rais wa Meru, ni makamu wa rais wa Kenya nzima. Asijione ya kwamba yeye ni mtu wa mlima. Hata sisi kwetu kule tuko na mlima Elgon. Hatusemi ya kwamba sisi natoka Mount Elgon. Sisi nataka makamu wa rais afanyie wa Kenya kazi, aende Nyanza, aende Magharibi, aende Turkana. Shukuru wakati amekuwa waziri wa interior, hata anaenda Turkana, anaenda Baringo. So tuko tayari, atafanya kazi. Asante. Siweze kuongea na mwingine hapa, utuambie jina lako, ulifika hapa saa ngapi na unatarajia nini hii leo? Naona ni Kameme, sinaweza ongea Kikuyu. Ni njĩtagwo Saimo wa Nyĩrĩ, nyumĩte kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na ndenda kuga twĩ gũkũ mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũtigĩrĩre ati muthuri mũrata witũ mũgathe Kithure Kindiki nĩ atuĩka deputy president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda kũhoya na kwĩra mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki ni ati nitronire siasa ĩrĩa ĩrarĩ na hau mbere, siasa hana ta limited gĩcigo kĩmwe kĩa bũrũri, na nitwonire gwathire mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ gĩahanire ta gĩatigwo na gĩgĩtuĩka 42 against 1. Kenya nĩtũtuĩkĩte bũrũri ũmwe na tũgatuĩka ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. So we like Honorable Kithure Kindiki maũndũ marĩa mothe agũkorwo agĩka ma kĩbũrũri. Twarĩ na mũthuri mũgathe wetagwo Jomo Kenyatta, nĩaugaga kanyoni gakwa hitha na woneka ndũrĩ wake. Onoko kwĩ maũndũ ũreka mandũ anyu wagĩrĩire kũmeka na gũkũ chini ya maji, no waumĩra ũkĩaria mĩkĩre yaku ya maũndũ wĩke kĩbũrũri, no wathiĩ na gũkũ geta andũ aku mũkenana harĩa tũthondeke no tũtigathũkie mbica itũ kĩbũrũri, tondũ tũkwenda gũikara na andũ arĩa angĩ o wega. Nyĩrĩ twĩ thutha wa His Excellency the President William Samoei Ruto, na nĩtũgũsupport thirikari yake na Kithure Kindiki nĩgetha wĩra wa bũrũri ũthiĩ na mbere. Asante sana. Na kihumo ucio ni muthuri kuma kuria Nyeri ukiririkana kaunti ya Nyeri niyo kaunti ya Muhagure Rigathi Gachagua ukigitariria nake akiuga nake ni mukenu kumana na uria maundu maragithie na mbere uko makihaneka uko nyumba-ini ya mishemenio ya KICC, na othe ara turakianiria manao magakiuga maragitanya maundu ni meko makigarurukira kumana na uria Rigathi arako agitsafanagia maundu na riu magitanya kuingira kana wathi mweru uri uguuka na Professor Kindiki ni ukorwo ukigarurira maundu hari utungata wa muingi wa guku bururi-ini undu mwe na utsafania wa maundu thirikari ya Kenya Kwanza. No kodeka ino kihumo ndenda nyambe gucokia korwe studio na komedi tugithie na mbere kwa tukirumania na maundu ria marahaneka kwa nyumba-ini ya KICC nginyagia kuhitithio kwa Professor Kindiki na kuyukia matamu maya ma utongoria ta munini wa president guku bururi-ini. Begwetwo Mwaura wa Gunya ni mwandiki witũ wa maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria na ambĩte hema kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC na nigetha akorwo agitumenyithia wega marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere kana ũrĩa igongona rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere, na hau tũgakwĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũgũtigĩrĩrwo kana tũkwaga gũkũmenyithia wa marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere. Ndamenya mũthenya mũnene andũ me mũciĩ marerirwo nĩ holiday, mũikare mũciĩ mũhorere, na ithuĩ tũroiga no tũgũka kũrĩ oro tene na nigetha rĩkĩratha tũrathanie hamwe narĩo na tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ maya magũkorwo magĩthiĩ na mbere mabangĩtwo
nginya kuhitithio kwa mundu gwitwo Professor Kindiki ta munini wa mutongoria wa bururi ni ndeto ya tengera muno ikionwo ni amwe tondu na twari hana wakirira kinjira this is your process we as kombili langinya tuikarange riu wakiri ni agutwira tondu twirake handi agutwira ni atia gwathie na mbere na niki maundu maroneka ta macenjia na ihenya na tukiri na Kimani oro nake thiini wa studio citu na nio tugukorwo twi nao thiini wa ikerekari ni Jamba Njeri Marieri ni ukumona haha na ni atongoria ni ateti oro nao okorwo ni wakiri ni tuhuthagira kuria magoti-ini nigetha magagitwira how is the law clear riu magagitutariria uria watho very clear. Karibuni sana. Thank you. Kwiragwo ndigiuka gitaraire man tabogeithie mwiroreri gitagwo kiania boy tageithie mwiroreri kiu mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia muno rucini ruru wa umuthi ni undu wa gukorwo we na ithuĩ ugatenga mahinda maku gututhikiriria na ithuĩ tugikwire karibu sana giko kiugaga kwaria ni kwendana ti gutua cira koguo reke tunyitanire niguo na tukirung'eiria itwigie. Yes. Thank you. Wakiri Bogwa, karibu sana naye. Thank you muno. Na ugeithie mwiroreri tukimenye hana atia. Ndamenya andu ingi nima especially makigwa rugene ni mararigora ta kurathi na mbere. No nguga twara ile mujumbe wa Lang'ata akiuga maundu Kenya marathi henya mwe ndamenya gugukia kuhana atia. No mothe ni maitu na ni njui maundu mothe makirikirira kihoto makirugame na no mwaka watho ufuatwo uria wagiriire na ntuki discuss mundu uria magithii na mbere na mitaratara ya kiwatho iri ithuĩ ta mawakiri turona yagiriire na iri tagiriire na no ni njui maundu mothe ni ati bururi ni witu na no mwaka tumenya tukwaka na tukuria. Kikim kurona gatari hindi ya kwivanga nita actually tita twebangite mbere kurona gatari hindi thirikari irebanga from this position to the other from who is who gwiciria hau kavere ni kwari na hinya wa kwamba kwivanga gwituka nitwe twe thirikari tukumenya thirikari iguikara. Okay, urirona process ino igithie na mbere na umuthe muthenya muno makiria kuri Professor Kindiki ndiukana ni nginya hari rurire tiwe woni waku ni uriku? Woni wakwa ni atiriri thirikari ciothe ri ni cingithi gukinya nuthu ya tamu ri ndicikoragwo na kindu twitaga serious realignments tondu mwena tamu ya miaka 5 ni muikara miaka 2 guthi na miaka 2 na nuthu. By that time ni mukoragwo mumenyete andu maramukua atia right. Ugikona uririkana thirikari ya Gibaki tugithi gukinya 2005 kuma 2002 yekire a very major shake up riria twageire na referendum gukigia na very major shake up ta nuthu in fact makiria ma nuthu ya cabinet ikiingatwo na angi makirehwo gugikoria alignment nene tondu ni gwathiite gukarorwo perception ya andu ihana atia angikorwo kwina ngui thirikari ithiite igakinya ha thirikari ino ri ona no guo turona kuhana ungirwa ningi thirikari ngina ya Kenya atari the second term ya keri ni hari handu hakinyire gukinya na very serious realignments ni undu wa ngui iria ciari thirikari-ini. Deputy President agikio nja ona ngoro Kenya atani ari wise enough da impeachire deputy wake uria kire we amutunyire mawira mothe akimanengera Matiang'i kimwira waikara hau we tanga tano niguo akimwitaga kimwe angikwo ni ugutanga we thiu tanga ithuĩ na ithuĩ tukiruta wira. So it went on na we no thirikari ya Ruto ni irakinyire handu ngui irakinya handu iradictate no nginya kugie na serious realignment no riu ino irakiri complete surgery tondu Deputy President to gutengwo aratengirwo wira wake ukiheo Kindiki informally aya marathire full throttle marauga to impeach uyu tumuri president tene na nikio rona riu umuthi tura witness swearing in ya Professor Kindiki indiria twari haha ndakwirire tutiethie kahinda karaihu tutasoete in Deputy President yuge na riu uria kwahana ni ati jaji ni mararirie undu wakiri ni egutwira uramakia na ndiracoka niguo na ndiraririkania gwe president ino yasetirwo ni cira wa governor wa Mandera. Deputy governor athiite na agatuika sworn in na akoya office ya governor
igoti narĩo rĩgatua cira atĩ ũyũ ndaingatĩtwo na njĩra njega ya gĩkatiba na ũyũ ũngĩ wĩikarĩire akerwo kĩrĩrie gĩtĩ gĩcokerio ũyũ warĩ gavana na magĩtua cira nĩ kũrĩ kiugo marahũthĩrire na kĩu nĩkĩo kiugo ingĩenda to underline atĩ Kindiki nĩ aklirio gũtuĩka sworn in until igoti rĩrĩ rĩkauga otherwise. Ciugo icio iratũma ndĩũrie atĩrĩ na wakiri nĩ ekũtwĩra. Does it mean rũciũ no mathiĩ matue cira na mauge Gachagua ndanaingatwo procedurally as a result of which matwĩre mere Kindiki ũkĩrĩria gĩtĩ gĩa Gachagua? So nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ megũthi makĩyumĩragia tondũ rĩu woni wakwa nĩ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ cira ũranjiria tondũ rĩu conservatory orders iria irethagwo iria irageragia kweherio ciothe rĩu nĩ cieherio. Now the question from here is now cira rĩu nĩ wambia rĩu nĩ hĩndĩ mbara ya magoti yambĩrĩria nĩ twarĩkie mbara yothe yoteti tondũ mbara yoteti ĩrakamirika ũmũthĩ tondũ nĩ kwagĩa na substantive replacement wa gĩtĩ kĩa deputy president. Now rĩu mbara ya magoti-inĩ nĩ yambĩrĩria ya kuga no wekire ũrĩa gũtagĩrĩire na nĩ repairs irĩkũ ikũheo Gachagua. So I think now we are in for very interesting times. Thank you. Wajite ndio tunataka gũthiĩ kahinda kanene ri. Wakiri njirĩte nĩ gũikaikara. Wakiri karibu sana. Rĩu ndetuno turakinyire haha atia na you see onaguo Kimani akiugaga rĩ damages iria gũkorwo ciĩkĩtwo rĩ is it possible kũgarũrania maũndũ maya mothe ma gũkorwo mekwo span ũmũthĩ Kindiki ehĩtithio ahoe wabici na kĩrĩu Gachagua aracira arĩ nja egũcira mũndũ mũhagũre then you know twakinya haha atia tutinathina ina mũno tutira expectation ndĩrarĩ in that manner agiuga ũguo tondũ tũraroraga na concern ĩrarĩ purpose ya conservatory order na interpretation ĩrĩa ndĩronire igoti rĩa mĩhe nĩ ĩracokirie thutha hanini na ndĩrageria kwĩyũria ndĩronire kĩrĩa kĩu no kĩrorete igoti-inĩ ya kwĩyũria no gavana wa Meru na anja nĩ obvious atĩ nĩ Kawira Mwangaza na gĩtũmi nĩ atĩ hena court order ĩrauga aikare hau na nĩyo conservatory order. Hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩra interpret rĩkauga atĩ hena vacancy na gĩtĩ kĩu gĩtingĩkorwo gĩ vacant then ĩratiga mũndũ eyũrire kĩũria order tayari yake na ya conserve status quo atĩ mũndũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu kana ũrĩa ũraikara gĩtĩ kĩu agĩkorwo akĩmanage affairs cia wĩra ũcio na until igoti rĩheane otherwise. Na ũngĩrora decision ĩyo ya igoti ũrĩa Kimani agweta nĩ atĩ makiuga atĩ Kindiki araikarĩra gĩtĩ kĩu as a way of kwenshua atĩ na vacancy nginya rĩrĩa igoti rĩgathikĩrĩria cira tondũ cira ti mũthikĩrĩrie ti mũthiru cira wa mĩtarata tondũ ona ngadũ rambia rĩu nĩ kwanjia tondũ menye hararĩ na maũndũ merĩ hena application ĩyo ya gwĩtia order cia kwamba ku preserve status quo na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga order ciheanwo ona citikoragwo cia mũno gũteithia ũcio ũrahe order cikoragwo cia kũhe gĩtĩo igoti tondu agĩkorwo tuge nĩ na ngĩhũthĩra ngerekano nĩ mũgũnda mũndũ enda gũgũtunya kana enda gũka gwaka kĩndũ kana kũmomora nyũmba yaku igoti rĩgũkũhe order ya kuga hatikambe kũhutio nginya cira ũthikĩrĩrio na kĩrĩa gĩtũmaga ĩke ũguo nĩgetha igoti rĩgĩthikĩrĩria the main petition rĩtigagĩthikĩrĩrie kĩndũ hatarĩ tondũ ramenya gĩtigathikĩrĩrie kĩndũ hatarĩ hanĩkĩo wĩragwo to preserve status quo as it is tondũ nginya is a political crisis hĩndĩ ĩrĩa rauga atĩ rĩu we ũkĩrĩria gĩtĩ ng'ania rĩu nĩ ahota cira 2025 kana 2026 Gachagua nĩonekana nĩ ahagũrirwo na njĩra ĩtagĩrĩire rĩu Kindiki nĩ ta ũgũcuka bathi mũndũ ũngĩ aingĩre definitely igatũikia in a very dangerous political position na igatũma Kenya tũkarigwo na even ithuĩ athomia watho tũkarigwo atĩrĩrĩ mũrũgamo ũrĩa waheanirwo nĩ igoti wa gũ-preserve wa kũ-ensure andũ angĩ makoretwo makĩrĩ kũ-impeachwo na makahe order ya gũikara gĩtĩ-inĩ kĩu interpretation ĩno ĩraheirwo nĩ the three bench nĩ a very strange one na nĩ ĩtũcoketie thutha hanini no ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ cira wa impeachment ndũrekwo nĩ hĩndĩ ũranjĩrĩria na nĩho igoti rĩgũthikĩrĩria the full petition
rĩthikĩrĩrie mĩtaratara ĩrĩa yahuthĩkire ya impeachment na ndagĩka ya mũico ĩheane maimĩrĩra. Gĩtũmi kĩa cira ũcio ũthiĩ nginya mũico tondũ ũngiuga mũndũ nĩ ya impeachwo kĩwatho ĩramaanisha nĩ eherio siasa-inĩ na ndangĩrũgama ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Koguo no mũhaka ũtherio rĩtwa atĩ kũhagũrwo gwaku gũtirĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mĩtaratara ĩrĩa yahũthirwo ya kũhagũra ndĩarĩ mĩigĩrĩrĩku nĩgetha ũcokerio hinya ũcio wa gũkorwo atĩ no ũhote kũrũgama rĩngĩ ũgĩkanenda gũturwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Kim tukimurika ndeto ĩno yothe muno makĩria tukimurika ũhoro wĩgiĩ siasa cia deputy president Muhagũre na ũrĩa twambagĩria process ĩno maybe nĩ twanaga tũgĩkinya haha na ihenya ũũ na andũ angĩ nĩ maroiga kabange resign. What do you think about this? Wa mbere rĩu president iria ikoretwo ciĩkuo nĩ atĩ toguo akĩrĩa arauga tukoretwo na macira marathiĩ mĩaka nginya 3. Cira wa Waititũ by the way ndũrĩ warĩka na ndona nĩ kwarĩrĩ gĩthurano gĩkĩtwo na cira ũrĩ ũkuo. But then andũ maretereire nona ngwĩcirio na deputy president Gachagua former tondũ rĩu ũmũthĩ nĩ akĩgĩa na ũngĩ ona akĩaretereire atĩ cira ũyũ nĩ ũgũthiĩ kahinda ka mĩaka kuma 3 2 na cira ũyũ ũgĩthiĩ rĩ otoguo akiri aragiu rĩ maroi conservatory order ici magĩte itikũriftwo na ĩgũkorwo deputy president cira ũgĩthikagĩrĩrio o ta ũrĩa gavana wa Meru gavana cira ũgĩthiaga na mbere ngina harĩ itua rĩgatuo kana nĩ deputy president kana nĩ ahagũrirwo nĩ senate after bunge gũkĩhetũkia. But then kũragĩa na itua rĩerũ ira rĩa kuga order ici cieherio president aheo kanya ga gũcagũra deputy president ũngĩ cira ũgĩthiaga na mbere na nĩkĩo ũrona Gachagua gĩtĩ nĩ atunywo na ihenya mũno tondũ rĩu cira wothe ũgũcirwo thirikari na deputy president ũngĩ noguo nĩ kuga kĩrĩa Gachagua angĩkorwo akĩrũĩrĩra mũno rĩ ona ti gũcokerio ofici tondũ you see deputy governor na deputy president nĩ iturwo igĩrĩ ngũrani ta thĩ na igũrũ tondũ gĩturwa kĩa deputy president nĩ anchored in the constitution. Mũndũ ahagũragwo nĩ gwĩka atĩa mũndũ angĩrutwo gĩturwa kĩu na njĩra ĩrĩkũ na I want you to imagine atĩ rĩu Gachagua nĩ athiĩ na igoti rĩauga nĩ arutirwo na njĩra ya mahĩtia nake Kindiki aikarĩire gĩtĩ kĩu ta deputy president wa bũrũri through a constitutional process. Yugĩte deputy president no arutirwo one angĩresign ya kerĩ angĩtuĩka incapacitated kana arware kana impeachment ĩrĩa ĩna ground ithatũ gross violation ya constitution gross misconduct kana ĩrĩa wakiri metaga serious reasons to think atĩ mũndũ nĩ ekĩte mahĩtia neunĩte watho wa bũrũri kana wanja wa bũrũri. Kindiki akarutwo nĩ gwĩka atĩa harĩ macio angĩrega kũresign rĩ na ti incapacitated rĩ na gũtirĩ mahĩtia na ndana impeachwo rĩ gĩtĩ gĩake no amenya no auge niĩ gĩtĩ gĩakwa nĩ constitutionally protected. Koguo no majaji kũgemia atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkamagarũre maũndũ maya ti mahũthũ na njĩra nguhĩ rĩ Gachagua witũ rĩu thaa ici mũno no arũire nĩguo agĩtĩkĩrio kũrũgama 2027 tondũ impeachment ya Kenya it's very punishing. Ndĩgũtunyaga gĩtĩ tu ĩgũtunyaga ũhoti wa gũkahold gĩtĩ kĩu ever in your life. Na ũndũ ũyũ ona is it ever or 10 years how have you got it? No, it's ever in your life. I mean the moment wa impeachwo nĩguo grounds impeachment nĩkĩ gross violation of the constitution gross misconduct na commit offense either under national or international law. Koguo ĩramaanisha we mahĩtia marĩa wĩkĩte nĩ violate chapter 10 ya leadership. Koguo ndũramit qualification ya gũtuĩka mũtongoria ever no wamenya by the way rĩ no iguaga gũkĩrwo atĩ mũndũ angĩho makĩria ma mĩeri 6 ndangĩtĩkĩrio kũhold ofici ya trust ya mũingĩ bũrũri ũyũ nĩ ũndũ kĩoho gĩothe kĩa makĩria ma mĩeri 6 rĩ kĩrauga nĩ harĩ ihĩtia wekĩte wĩ muni wa watho na gũtirĩ muni wa watho ũngĩtĩkĩrio gũtuĩka ningĩ nĩ egũikarĩra gĩturwa
akinyitiriire ni undu wa andu a Kenya. Now giki kingi kero ati gross ni kiugo kinene muno by the way. Riu ni hindi ukuigua gross ni ndu riu ni hindi cira wanji. Riu cigwiri gutuika nene muno le gross na serious. Tondu cito gross eto violation ni gross ti uni ni uni munene. To gwiciririo ni gwiciririo kunene. Riu unene uyu niguo riu tugukorwo tukimenya ni ndu ikuma aguthie ngina haria cirogeka ate ugathirira. Na riu unene maundu maya mothe ni marehe angu yoteti tutaronete. Tondu tureciritie Gachagua turimuonaga kanitha Murang'a kiumia ena musafara wa ngari na kibikibi mutongoretie mbere na ngari irathie kinegenaga o uria tumuonaga umuthi. But then riu kumanagia na umuthi Gachagua turimuonaga tu, and then the danger is Gachagua ndari na benefits cia former vice president. Former vice president ni akoragwo allocated security detail ikinyetie hana ni kuri ngari iria heagwo ci serviceagwo ni thirikari ungibutwo wira uruzaga benefit cio uri urakwandikite. Uguo ni kuga tha ici ri Gachagua ngina security iria gukorwo nayo ni iria yake ya kwiyethera ndari na thirikari tondu ni gubutwo wira ni mbunge ya bururi. Riu ona agithie kanitha Nyeri arithiaga na thigari ciake iria etheire aigua ni kwenda ngari ni ciake na arata ake mari mumaga thutha kwagia jamu gutire ngari iri mweheragiria tondu ndari na ngari ya guthie kiraga andu eherai kando munene ni arekate ni arahituka. Maundu maya mothe ri mena very serious political implications tondu ona arata ake aria maramurumagirira ni undu, and let me put it this way, uteti ni utongoragio muno ni interest. Andu ni megukurumirira na magutugirie na makoinire ni undu wa kiria mangioya kugerera onene-ini waku. Tugaga atiriri federa yehera ngari ni kiritwo ni Gachibũ na kirauni kia hura thi gikiritwo ni Ibati. Riu ri munene ni atunywo kirauni na munene ni atunywo federa o uria mutheriga gutwira ati riria afutirwo wira niguo amenyere Gachibũ federa yauma ngari ikiritwo ni Gachibũ. Riu maya nimo maundu maria Gachagua egukorwo agicemania namo. Riu uria tutoe ni ati kumanagia na haha ri egwibanga atia tondu kirima ni giake, that is the fact. Kirima ni gikurai gikumutua ta uria ateti mekumutua tondu ndari na kindu kingi oywo manjie kumweherera kana ni hindi kirima gikumukuhiriria muno kurira nake ni undu ni aririoi. Riu maya nimo maundu maria tuguthii tugikaga atia ningi no tukuria atiriri aya nao mamutunya unene wake ri mautunya meke atia naguo. Tondu one thing, the fact ati Ruto atunya Gachagua giti agicokia o kirima no agitunya Gikuyu akinengera Meru ni kuonania ndari ararikia na ithui completely no aratufatara akikoni aratufatara ri ona akini tukuona maundu maria gukorwo akigeria gwika ma gutukuhiriria through uyu akihe giti giki atunya no muci. Kuguo riu macio nimo maundu maria meguthii makiyumiragia. Wakiri ndetono na okay ndetowe tucoke hau Kimani arokira. You know na no wega tugicoka nguririkania mwiroreri mbica icio rona hau ni cio uria maundu maikarite kuria muci wa KICC na kuria igongona ria kwihitithio kwa Professor Kithure Kindiki ta Deputy President rigukorwo rigithie na mbere ta ithare muna ndagika nini kuma riu turaria kuringana na uria maundu makibangitwo na mutafarira wamo. Wakiri kifurwa giki kia mundu gwitwo Kindiki wirona kihana ate tondu otoguo Kimani iga no nginya kuoneke niki giatuma Gachagua atunywo giti kinengerwo o muru wa nyina maybe uria munini kana okay wa rugongo. Na ni urona siasa cia kirima tigukuru ihana atia from now na niguo ngurite ria tuma na ukavere. Are we going to be more divided kana tribal kana ni urona ta gukorwo ena solution ya maundu macio? I think wira uria Kindiki naguo munene muno ni ku gain legitimacy.